aliena we otirio totale nyama asudu asanda otirio totale nyama Kehinge nandinge tigera mwene asudu asada nandinge tigera mwene kaire tu kanini dosonge jaliela mwale wa nyokwa naona walega gusonga waliana keokeiguaga asudu asanda waliana keokeiguaga aliena we otirio totale nyama asudu asanda otirio totale nyama Didagia githaka kehinge nandinge tigera mwene asudu asada nandinge tigera mwene Endwaro gethega ngoinengo netwa kwena ithuke nyumu asudu asada netwa kwena ithuke nyumu Tana moholi yakone olire tene Gita kwela liganeire kelio kia marigo asudu asada kelio kia marigo Mutumia mokoro na uiwe gade mwanake mwale kiotale na mbegu asudu asanda mwale kiotale na mbegu Gwiriro muthuri mokoro Moiretu Kenya getare nguniko asudu asanda Kenya getare nguniko Dotige gusambia muthuri nekio getuge kia muci asudu asanda nekio getuge kia muci asudu asanda nekio getuge kia muci newega
TBT rwimbo rwega muno kairetu kanini wakagimbi mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tugithie na mbere na gucanjamuka muthenya wa TBT ndetagwo muthoni wa Kirush no igwa rwimbo rurore ruranjia aigwa aigwa mwale wa nyokwa wage muthuri muru gucoka waliana keiguaga asudu asada waliana keiguaga. I tell you mistari oh muthuri ri kuringana ni ri na rwimbo rone TBT ri kuringana na your analysis. Yes, this is a stubborn man. Na Stacy arore kamenje yaku. Yes, na charger. He is a very stubborn man. Modo omanya arauga ogu acerete kwa muiretu. Ogu ni abete agaturia kamenya mamu na baba wa matire kuo. Agathie gucera na ni enda kwareria muiretu na mwari wa nyine hau. Arenda kwareria Jackie na Bethi wawe hau. Hau na Bethi riu ni kanini. No nginya akorwo gakayo gakwa meri. Arenda kwareria Bethi na Jackie hau. Na Jackie hau. Na Jackie ndiraigua to ne ukomete muthenya. Jackie aragikorwo ndarenda kuigua ndaraigua toro ri ni silent criminal. Akirete hau ndarenda guthi toro ni arakaiguira na riu ri wakagembe uyu ri ndarenda Jackie aigue uri arera kwira Bethi nikira mwira kairetu akakoma kumuria kare roja hey mama no agukoma ri ngwario keiguaga tadu Eziria thuri atara matia makaga. Mari mitwe miumu. Matia makaga. Na no igwara compare atia. Ate kaire ate ugenyita muire muthuri mukuru umunengere muiretu munini ni kinya gitari nguniko. Nake mutumia mukuru anetwo mwanake munini ni bariki itari mbegu. Agathuri kakanu. Agaga very stubborn person. Stubborn, not even naughty, stubborn. Gacoka gaturehe guothe gakirikia gambia gututara. Kakaigathe. Ati muthuri ni gitugi kia muciarorwo. Eyo. You are next. Mokoro na wewe gande muiretu Kenya getare nguniko asudu asada Kenya getare nguniko ndakwira na ngogoyo icama muno ndakwira tugithie na mbere na gucanjamuka icio nicio cietagwo zilizopendwa. Yes, wakameme kayo ka muingi ni ngatho ni gututhikiriria ni njui ni wetereire njorua ya kothi part 2 utire cai turendo hetuke utare macani becio aikoro nginya atigireire hakuhika mweri umwe wacoya cai turanyua cai wairia cai he wetagwo riri naironi jaiko ona jaiko ni umewe jaiko ndire iria ringi haya hewa macani maingi biu strungi urehwo na birika urorehwo ki batare cai urehwo na thamosi na jagi batadi kaiwe cai mwehu cai ni uranya cai mwehu cai wenda wi muhiu cai wenda ona hindi yo hau kwa mariko hau ukaguciorero jagucagia agucagio agacoka agatanuka ngikora ndariga atiriri kaisa iyo mami ekira mahindi nikigujatanukire cai kiumena no naria anoga muno kanua aigora mai mai gasisi gaitu ona tugikurera media tugakurera nginya gukorwo wi responsible atero jatanuka cai ndagugukundira kimena cai na ndaya mwana ndienyire cai toko kana irio cia kana ndaenda muone na thuria hindi matieta atumia maritwa ni we ye ugetika
tukarigwo atiriri mami arete kaka yetagwo ye we ye okaigua mami auga iho sayo cio nä kä na ndä rä thio mambatha hiũhia akahiũhia ona thuri atarä magä athimå ra må tumia agetä ka ngarigu nogirie baba atanuka cai ndå megå cokeke atä a nä njokaga kå menya nä kä atanukaga nä ang'oma kana korwo hi nä acanaga nä anyi Murimi, hii ni unasaria mineral supplement iria ingiguteithiriria kunina mathina maria magumagira mahiu maku. Vital Animal Health ni marakurehera cumbĩ wĩna minerals iria mahiu maku marabatara wĩtagwo Vital Block. Kumenya makĩria ũhoro wĩgiĩ Vital Block ni rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Njĩra njega ya gũkinyũkia ikinya ũtũũro-inĩ nĩ kũigithia na bengi ya NCBA. NCBA nĩ ĩkoragwo na motungata maingĩ ma gũgũteithia mũtũũrĩre-inĩ. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Kameme Weekender. Mimosa Park and Island Camp ni mukawa munene muno uri along Makutano Sagana Highway na ni makuhanĩrĩirie mwago munene muno wa Madaraka Holiday. Nĩ thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio kĩa rwĩmbo rũtarathira. Friday mweri 31 Tony Young na Muigai wa Njoroge na DJ Jex. Maruhingũre Madaraka Day Saturday mweri 1 ni Dr. Gathenge na DJ Dibul, na leo kiumia mweri 2 ni Machete King Jose Gatutura na DJ Jex. Ya kuleana kunyuane kwa wingi, security nene, parking yiga Kasarani, kwena swimming pool, wedding ground, zip line, children fun games na mage maigi. Mimosa Park and Island Camp along Makutano Sagana Highway, Titago ko Goterago. Don't miss out. Kameme Weekender. Thank you so much. Blessed Hunter Korea live arajira te baba wetanaga nyina woria atege kayo atumia agĩcagire na athuri ona tikĩcagire kũndũ guothe tene na ũrĩa ona magĩthiĩ bara rĩ nĩ matiatwaranaga nĩkĩ gĩathiaga na mbere tani ndonaga baba twaroga kũnyita guoko raici nĩ mwagĩcenjirie na mũtumia aiguaga mwende biũ na no mararĩa story nĩrona twĩna baba tũgĩthiĩ Nairobi stage rĩu twathi stage tũke Nairobi gwa baba baba rĩ o kũu mita igana mbere ya mami arera mwĩkari atĩa yaramwĩra atĩ na nĩ ũkũhiũha Kachira Coke, kunywa Coca-Cola ushinde mado, cheki pekele utext upate mado. Kachina Coke, kachina Coke, kachina Coke. Gura chufa ya soda ya Coke ya mililita 200, mililita 300 kana mililita 500 ya Fanta, Sprite, Schweppes, Stoney kana Crest. Tumakodire hau gikuniko-inĩ gĩa chufa kuri 40111 ukorwo na mweke wa kwĩhotanĩra gĩcunjĩ kĩa milioni 160. Kwĩna mbeca baribari cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, nake mũhotani wa ciringi milioni 1 arianagĩrĩrwo o kiumia. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa Coke nĩ gĩa kuma mweri wa 5 nginyagia mweri wa 8 mwaka ũyũ. BCLB number 000093. kachina Coke. NIBS Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence.
As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. A chance of the shot! Mwegariko wa Kameme Kayuka Mwige iharo-ini. Namaste, jetakiria tumureke dirisha ya thogore wa athaki mubira-ini wa maguru gitaro-ini kia Ruraya na niria itanyitwo kugurira icuka mweri turorete wa gatandatu niguo wa gathathano na guikorokia icuka muthia-ini wa mweri wa kanana niguo wa mweri nyoni. Kirabu kia ligi ya Ngeretha Arsenal kina mwihoko wa kwandikithia nari mugwimika bucomwe wa bao matanarika hibitano-ini cia gwithagathaga ni undu wa kimera kieru mweri-ini wa kanana na athaki aria mari gacubire-ini kumathwo thairi ciao ni jabadito ya Sweden uri uratugatira kirabu kia Newcastle Alexander Isak wa kurwa miaka 24 hamwe na jabadito ya timu ya Netherlands uri uratugatira kirabu kia Ajax ariwe Brian Brobby wa kurwa miaka 22 na kirabu kia Wolves ni kihaririirie kwandikithia thogore wa rekodi kirabu-ini giki ari wa kimajika gia paundi milioni 60 horithania maita ici ni ciringi bilioni 9.7 mbeca cia Kenya. Ari thogore wa guthogora na muthaki wa ithagu kirabu-ini giki ari ndungata ya Portugal niwe Pedro Lombaneto uri urathie na mbere kubuthurwo thairi ni irabu ta Manchester City na Newcastle. Hindini riu na Kenya fara wa Aston Villa Unai Emery ari na mwihoko wa kwandikithia muthaki wa karaika urangiri wa Barcelona Catalunya ukipenda ari ndungata ya timu ya Uruguay Ronaldo Federico Araujo da Silva ukurwa miaka 25 na thutha wa John wa cia mwaka wa 2016 shirigi ya Ngeretha Leicester City kurikia kwigatira tigiti wa gucokereria ligi ino kimera turorete ni mambiriirie kwihangia kumatha thairi ya mugomika buco wa bao wa timu ya Burkina Faso ariwe Mohamed Konate ukurwa miaka 26 uria kandarathi yake na kirabu kia Akhmat Grozny ligi ya Russia ikorokeirio icuka kuri irabu ta Lyon na Brest shirigi ya Faraja ithiete na mbere kumatha thairi ya Konate na gikorwo Gerard Brandwaite uyu ni muthaki wa karaika urangiri wa kirabu kia Everton de Toffees ya kwandikithio kirabu-ini kia Manchester United. Kirabu giki kia Everton ikumatha thairi ya kuihuriria mweke wa Brandwaite kuma ligi-ini ya Turkey kuria maramatha thairi ya muthaki wa Galatasaray ario jabadito ndungata ya Colombia Davinson Sanchez Mena ukurwa miaka 27. Hindini riu nakio kirabu gia Tottenham Hotspur nikiratanya kuhura jeki boto ya karaika urangiri hindini riri makimatha thairi ya muthaki wa Barcelona ario ndungata ya Brazil Emerson Aparecido de Souza Junior ukurwa miaka 25 ororere irabu shirigi ya Italy Serie A Juventus na AC Milan hamwe na Bayern Munich ya Bundesliga Germany irathie na mbere kumatha thairi ya muthaki wa ukurwa miaka 25. uguo niguo athaki marathie na mbere guthogoranwo kivumbi ichatefoka atentamente mzima muthoni wa enaina na waiguane wa enaina tiko inaina kimathako Kameme Kayuka Mwige tutioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and is punished. Kameme Kayuka Mwige tukigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM Kameme Kayuka Mwige. Thank you so much. Thaithano na nuthu gwa Kameme Kayuka Mwige tugithi na mbere na gucanjamuka urerwo oguo ko iguru geithie mafans aria me haha live mwena stage waithani hai iganira kana good ithio tuko tu Rastaman wale wa nails oneni awesome nails uso nitawapatia namba ya Lucy Kamanda hena indo ithatu ndwara Stacy no oiguo ko iguru esawa top njekeke tigana na mwana twi mwena omwe ithueri NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo ni cabika na vunguro itari murango itangihingura muturire-ini wa mundu.
mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithwe NIBS Technical College nituguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Turi na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na rutani marina experience nene, both academic na industry experience iria tumite arutwa itu magashire muno. Guoko NIBS nitwekereire muno ugashirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. NIBS ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu marina uhigereru munene wa maudu guoka ni technology. June intake nirathie na mbere. Tusherere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Goko gwa Showmax gotire kuboeka. Shika Showmax no kenere tafarira iria wendete ta Real Housewives of Nairobi, wirorere Premier League emwe kwa emwe na ciana ikenyo ni totuni. Kumenya maige ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kwina njira njerũ ya guthaka Cheza Sita. Kwina mani nyotoria muno we. Na njira ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We urauga atia we, ndutwire tumemenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ucio kirora mwega biũ kwagira remwe. Ini thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo Kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. Oh, by Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Haya! Ukinyereye makina ohorewe Kameme Kayuka Muingi. Utira kurekia ohorewe Kameme Kayuka Muingi. Asante sana. Riu mugeni witu ni arikitie gukinya njorua ya kothi part 2 Win Rose Wangui akinyete guku mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Riu we ukwambite kurinda nguo riu citige ciambe cinyuage mai. Ucoka wikira gathabuni nigetha ugicoka ho thaa kenda ri. Mira tunyamu twaku twa matu. Mugeni witu ni akinya na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu muthenya wa umuthi ni tukoragwo na njorua ya kothi. Ngurehagira mugeni njorua ya kothi nigetha we uraigua riu by the way kunaendaje? Maisha imekuwa venye kumekuwa kugumu. Vile tunadanganywa, tulilipiwa ndege na mabeste, tulifanya nini? Vile mimi hata sijakula, ukaigua watu hupitia. Ungegaikara uguo rugame, ukoragwo cemanĩtie na mabokora na mabakora. Maundu maria tugeragira, you know. Yes. Koguo nikio twina mugeni witu we utahotire gukorwo githikiriria njorua ya kothi part 1. Too bad, sorry baby. Igira haria YouTube ya Kameme utaipata. Kameme FM official fan page teremka mpaka Thursday kuma thaa 5 ni ugucemania na Win Rose nigetha riu you do the dots, connect the dots. Pana kusumbua sisi haya ari hau ho tamakadia iguire no twambite guthie thabari muthiri wakwa koretwo kinya ai tamakara ndakoretwo ndacenduka angangika riu geithia muthiri waku ucoke hau we oyerera part 2 ari uguthie gucungira na rucio ni public holiday uthikiririe part 1 nigetha ukorwo maundu maku magithie namna muzuri. Ati baby top mbona macho iko red? Onerako ni IP ai matakiri maredi ni microphone na reflection. Ni simu yako iko na virus. Upgrade. Kunywa Coca-Cola ushinde mado, cheki pekele utext upate mado, kachina
na coke, Kaching-ching na coke. Gura chupa ya soda ya coke ya mililita 200, mililita 300 kana mililita 500 ya Fanta, Sprite, Schweppes, Stoney kana Crest. Tuma kodi re hau gikuniko-ini gia chupa kuri 40111 ukoro na mweke wa kwihotanira gicunji kia milioni 160. Kwina mbeca baribari cia kwihotanirwo o muthenya nake muhotani wa ciringi milioni 1 arianagirirwo o kiumia. Kihitahitano giki gia coke ni gia kuma mweri wa 5 nginyagia mweri wa 8 mwaka uyu. BCLB number 000093. Ticket number 4. Please proceed to cash counter. Ticket number 16. Please proceed to counter number 4. Ene kese jeni ro yareria. Asa nere. Uri wono avia avengi wikareta. Okay, gwa we wa fata ugetwa ticket number. Rehure. Yes. Ndugioke Friday no gutware Nyeri. Nekuri. Tondu twina I&M Bank tugakorwo tunyitanire Friday no tariki 31. Maundu maya na mwago uyu wothe tukirehera muikari wa Nyeri. Oh yes. Tukegangarira Nyeri Friday. Hale fegi ne ya I&M Bank. Fegi ne ya I&M Bank. Ticket number 5. Ticket number Kameme Weekender. Sunday no yukite tariki 2 mweri wa gatandatu. His Grace Bishop Michael Wanderi ni arakunyita ugeni kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ni thiini wa service ya kweheria irumi, ciugo njiru cia ritio iguru witu, mirimu iria itahonagwo thiini wa family iria tumite kugia na ikuũ cia tene, niguo Ngai aturathimera thayo na gikeno miturire-ini na tuhe uturo muraya. Mathayo 15 muhari wa 13. Nake Jesu akimacokeria atiri, mumera o wothe uria utahanditwo ni awo uri iguru ni ukamunywo. Ni Sunday no yukite tariki 2 mweri wa gatandatu kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera poster thutha wa KK Towers kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe muri anyiti ugeni. Kameme Weekender. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 40. Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS ara mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia na guthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels ciana kana iretu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Super Highway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimu ne 0715 067272 kana 0793684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Thank you, bro. Ogore kwa meka yuka muige. Aro marumanire. Oye. Isi ti goda taja pura kaka nako. Ni roshune mweri 31st. Ni wado mukejera roshune Friday ri. Ni unikekera tomando marumana na ni undu wa bills. Maruga ni cere hewendete. Jarua yakothi. Numirwa. Kuhokone. Aya matikoragwo na chills. Ni there and then. Numetwa goko neguo. Ati tone ndauga mone party 2 rucio tene holiday. Manumete ndio makoro mathomera mohoro ha. Ruto akiuga ati we arutire milioni 10 cinge igana ria na indo ikirutwo ni arata. Toruru ro twarumwa tonumete. Good morning. Good morning. Karibu sana. Asante Looking sana. so fresh and beautiful. Thank you. Taseta stawo nigetha riu andu makimenye riu ni the real anchor. Yes. Riu ane ona ira wira. I tell you. Riu ane iteire kigembe. Fio. Oh, karibu sana. Thank you muno. Ni ukenetio ni Ngai. Muno. Ni akwarahurite. Wega fio. Nogima wa mwiri. Yes. Ona tiga no kumira hanini. Oh sorry, no wacemagwo ni kiundu kiu. Fio ona gitire kirathira. Gikuo no ni giguthira. No ndire na uru. Yes. God has been good to me. Yeah, in fact you can see. I am displaying his goodness. I tell you.
the goodness of God. Amen. Karibu sana ni wetereirwo muno. Yes. Nigetha tuingire part 2. Nginya Mr. Waiyaki ri. Ajetereire muno. Mr. Waiyaki, our daddy. Our daddy. Oh, our daddy. Yes. Look at your daughter looking like the real Rihanna. I'm telling you. Yeah? Negai. Karibu sana geithia muthikiriria. Muthikiriria witu wa Kameme FM. Yes, wito. You know, yes. In media tũbundithĩtio ku own. Oh yes. Waikarĩra handũ ka own tũgathiĩ na mbere. Nake nione witũ ndũgagĩtuhũke tondũ nĩ ngũigĩrĩire harĩa. Ndũgagĩtũcokia kwa njata. Ndatigire wĩta. Karibu. No, ũrĩa ndamba gwĩka. Oh yes. Ndauga mũthikĩrĩria witũ ndaikia ritho harĩa. Nĩgetha hote gwĩbanga. Karibu. Na nĩ ndamanyita ũgeni. Yes. Nĩgetha tũgĩthiĩ hamwe. Oh yes. Ngoretwo ngĩririkanio mũno rĩu ona ndingĩretuire ndiũĩ. Ndũngĩrerigithirie. Ndingĩrigithia ngoretwo ngĩrwo tunakungojea. Nĩ twetereire mũno. Yes. Na nĩ ndĩramenya andũ othe rĩu me haha. Me haha makinyire tene mũno. Nĩ marakũikĩria love eyes ya purple. Marogo your purple. Yes, it is my color. I love it. Very, very beautiful. Thank you. Nĩ twarĩ na rũgendo rũhiũ mũno. Sure. Niĩ ngiumĩra gũkũ ndaigua tarĩ rũgendo rwa maitũ wa 60 90, you know. Na rĩu nĩ ndĩrakena nĩgetha generation teno ĩtagwo akina Baby Shark. Yes. Na rĩo othe maratũthikĩrĩria magatuĩka inspired, makaigua makomĩrĩria, makaharden. Yes. Ukauga we must soldier on. Koguo nĩ tũrakena mũno na rũgano rwaku nĩ rwega mũno kuma kũrĩ gũciarwo, kũrerwo, kũgwaga mawĩra, kwendia gĩtheri, gũthambia mĩkawa, gũkorwo wĩ mũirĩtu wa wĩra ũkĩrĩkia class 8. Yes. That story was so amazing. Ũrĩa ũtahotire kũingĩra tũtikũhota kũhũra recap. Nĩ ũgũcokereria harĩa thĩinĩ wa mĩtambo itũ. Papo ciũkira Papo ciũkira. Niona ndagĩũka nĩ mũgũkĩ njikĩirie blue. Peppering. Wow. Hey, love is in the air. Anywho, karibu sana. Na rĩu tũgĩthiĩ tũkĩona wĩra. Yes. Tũgĩthiĩ tũkĩona tũgĩpochwo. Sure. Tũkĩingĩra kũrĩa mũciĩ wa ũtugi. Rĩu nĩ ithua cio mũcara tũkĩgũraga kari maũndũ you know for 48 gakiambata na arĩa mambatagia ngari Chege. Chege wa Mombasa gakiambatio we ũgĩgĩũka. Yes. Nĩ ũcio nĩ wa feelings nĩ ciararama rĩu nĩ ciagurumuka. Of course. Wakĩgĩa kada hau nĩho twatigĩrĩire. Atiriri, my question is ukwanjia gutheka thaa ici ndireciria twike show ino na Baby Shark na Shifo tondu ni nginya na andu mainukire mari arakaruta no wathekereire muno ndamondire TikTok no arega tũtheke ndaugire atiriri wathi uri hagirwo guku thi ni hari ga video gatirendete ngaguthekerera muno It is your time to shine. Na mũgĩkũ aigaga atĩ ũkĩgui na mũthenya wake. Aĩkorwo nĩ wathekereire mũthenya nĩ kumbũra mũthenya wakwa nĩwe rĩu rĩ. Yes. Tũtigai magũtheka reke tũtheke. Nĩ warahũka na nĩ wahika. Yes. Hau niho twatigĩrĩire mami. Hau niho twatigĩrĩire. Kairĩtu ga 26 years. Yes. Nĩkona mũthuri. Na nĩkatua itua rĩa kũhika. Kaũndũ karĩ gakuhĩ mũno. Actually ndoraga ngauga atĩrĩrĩ. Thabarĩ ĩno ĩngĩ yothe rĩ yarĩ mĩambato na mĩikũrũko nĩ hanaine na andũ arĩa angĩ othe. Na haha nĩho andũ mataragia mũno. Matters marriage. Andũ nĩ maiguaga thoni nyingĩ mũno. Akuona ta arĩ owe wa mbere kana takĩ. Mũthoni njugaga my story is no longer a story. Mine is now a testimony. Nĩ wĩira. Mũndũ ndagakorwo ikarĩte hau gũthĩ akiuga kĩnjigue rũgano rwake. Akorwo rũtigũkũ inspire horia thimũ ũkahũre nguo horia redio ũkahũre nguo. Ũgakue thumu. It is true because
this is not just a story. Yes. Tondu ni njui na ni ndekire track recording na ngimenya haha niho ndatereire ikinya. Haha niho twatereire ikinya. Okay, menya. Na riu turenda tuhite mundu ungi emenye. Exactly. Yes. Na ndageke mistake ote otwekire. Very good. Tondu njugaga twamekire we own up our mistakes. Yes. Tiwe kana hari ari ni aunaga no nie ndimeunaga. I will learn from you. Very true. Yes, because niu nie riu amenya riu ndi client wa ukithoma riu. Riu no amenya we ni ndeto cia kutiraria tondu kaka. Na saivo undu maranjirire muthenya okay. Tondu muthoni umuthi kuhurira thimu no ngwite oro uguo no ndirerirwo kuma Friday fatigo gwita ndirabatire ni kuma Thursday o ni urongereire kuma muthi no ni turagethoma sawa sawa. So riu ni ndaigua ta ndatuika stable na ndaigua ta kindu kingi kiria ingiki introduce kwa my mom da introduce wera nda introduce gakari kiria kingi riu ingiki introduce of course is having a marriage na ngirora that track record ni nyonaga atiriri ndari youth leader na youth leaders ni makoretwo mahika na mahikania watigwo koguo of course ni hari na ka pressure karia kariri ka well ti atendekere mukuru no riri onani I'm looking forward to this day ni urarandurwo koguo ona diaradoritwo ni mundu actually I surprised the church dama surprise ati wini ni arahika ngoi ni kurandurwo diaradoritwo ni mundu no riu ni ndaiguire atiriri onani no nyende gukaniriro haria mbere ni ndirahika kaita ni mama kwa father Murira muthoni ajaba feelings riu aje to kumuteithia ni kirira ni ukarira yo muno it's a beautiful feeling muthoni na ni ndaiguire wega muthenya ucio but I will tell you number one we had not dated for long tondu gathafari ni kaugothe ndakugweteire ndakwiraga ni ndiari na dating na story muno koguo yari months mwaka ndwathirite tondu tugiuka gwika uhikiri niguo twakoretwo tuninite mwaka na mieri tutiamenyanite muno na niguo guko andu maroya na mieri 3 kaigwa ciari na ndoa wendi mwega makiuga turehere indo ndĩramaiguĩra tha nyingĩ mũno ukai ni turenda kumenya andu acio mundu ni umie nja tumumenye muthoni andu ni macemanagia muthenya umwe nigetha hutie karurigi muhianane ni hari muhiki uraga kwao agathi kwa mundu ucio agaikara na agatura nginya agakura yes ngano itihananaga koguo mieri no itu minini ri ni kuri ona mandetire mieri minini na magikarania nginya umuthi but for us for you it didn't work. It's different, it didn't work. Yes. Na gukwira atiriri muthoni nie ndimenyaga haswa thina witu wariki riu ri ni waikuruka haria na neti ni ndaikuruka na neti ni tweko actually before wedding ri no ndafiraga atiriri ndiuwe mundu munini rimwe ni uremagwo ni kuinterpret maundu hari o uritu wari ho hari o kwaga kuiguithania gwa ciugo kwari ho tugakorwo we are not tutiraingirana biu inege kunegenania gucokaniria mieri ciari ho muno nginya mbere yo but then tondu ni mwe exposire kuri andu ri mwina choice muri o wanini mutirahota gwitetera kuri andu ati niturugamio ndu uyu uguo tugithie na mbere I remember very well nani dijugwetaga muthenya ucio maita maingi on Friday ahead of the wedding we rocio I called my friend na ngimuria actually I think it was an SMS ngimuria riri riu hakinya haha my friend ucio ni amenyaga maundu maingi no ni ani encourageaga maundu ni macenjagia ngimuria hakinya haha ri mundu ekaga atia guthiaga atia ndi nyumba ni tuharirie maundu mothe uhikini rucio no ndi so empty muthoni I'm so empty na dingira mami ndikwenda nyitwo ni heart attack ndikwira kanitha ndikwenda gucamba ndikumwira we ndikwenda ngwirwo ni ndarugamio hiki and so I just walked down the aisle bakwirwo ni tubeca tugucogothire twana kuria rugongo mundu wina ngari ni kugia ngari atuika anka na ni na keria fame of course any celeb show Saturday ukira yes haruruka na neti na limo limonsin yes na nejoi ndaragia muno no kurwetikira kwaria nejoi ona kiari empty tondu riri nie ndaigwa mwena wakwa ati ni matutiraingirana ta mundu
onake nĩ iguaga he ũndũ hatarathi but then we were so young Muthoni 26 years na no nyende njugaga thaa ici niĩ ingĩcemania na andũ mareka ũhiki nĩ ndĩmetaga individually ngenda kũmenya how sure are you atĩ waingĩra kĩhiko-inĩ gĩgũtũra thikũ ici kwĩna excitement kwanja ya mohiki ta nĩ nyendagia nguo cia mohiki na nĩ njikaraga thĩ na mũndũ tukaria rĩrĩa ndagĩa na kanya tondũ Muthoni ũhiki we excitement but wedding has nothing to do with your marriage. Yes. Marriage wika ĩrũgamĩtie so hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire kũrĩa thĩinĩ wa marriage rĩ gũtirĩ ũndũ mũgeni wokire o kwaga kũiguithanio ro ũguo no gwathire na mbere mũgũthi honeymoon na gũtirĩ na kũiguithania gũtirĩ na ndũraigua ta wĩ mũkenu na ndurumirwo na nduhurirwo wewe na wira mwega mwanake na wira mwega fiu wow. na twina mbia ithueri no you're both stable no o mundu onake judgment yakwa from my side onake ngimurora guo ri nĩraigua ena gĩtindia kaundu gatigetie and so misunderstanding yaingĩrire very very fast handu-inĩ ta hau Muthoni na kwĩragwo atĩ in psychology tugaga nĩ njĩkĩte psychology koguo no hote gũkwĩra ũrĩa wenda kũnjũria nĩona anyway on a lighter note kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ miaka ya mbere ĩtano rĩ ĩtagwo honeymoon koguo ona honeymoon ĩyo rĩ for us we never experienced tondũ twarĩ no ritũ kuma kĩambĩrĩria Muthoni na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndeigweta and I thank God for that no korwo nĩ ndendire kũruini mũtũrĩre wake ndinde ngiuga ekire anjĩkire nĩ mũru nĩkĩ no thikĩrĩrie ng'ano iria ciothe ndanahutia njugaga atĩ nĩ ithuĩ twaremirwo nĩ gũsolve issues citũ there was nothing much ciarĩ nene thaa ici ũngĩrora nĩ wana ona hĩndĩ ĩyo ona thaici nĩ kũirana nĩ mũndũ kaũrũme gatũbeca twake twĩ ũrugarĩ tuo of course nĩ kwĩrwo nyume na niĩ ngauga nĩ wera nyume ona di of course mũndũ ena aciari na you know kũrumana na gũikanĩria ciugo ta maka nothing much nĩ ego I think that is the tũgĩtĩanĩra no tweta already twarĩ anogu nĩkĩo ndĩrauga nĩ kũhania na gwĩtĩanĩra mũno throughout twarĩ anogu nginya mbere ya ũhiki koguo tũtiarĩ na stamina rĩrĩ twaingĩra already tumechoshana rĩu thabarĩ ĩgĩthira very very fast. Let me understand mwatũra mũhohanagia no ego gũtirĩ ũndũ mũnene ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ wana tuhũthĩre kĩũria kiuga kĩu no wana mwarĩ naguo as we were young tondũ twarĩ age mates niĩ nguga nĩ wana twarĩ naguo Muthoni ona aciari itũ tondũ we both had supportive parents nĩ mageririe gũtwetha mũno no na gwĩka mathabu mao matwethe gũtũhĩta kũrĩa tũrĩ from both sides and I will tell you makinyire handũ makiuga atĩrĩrĩ ũguo nĩguo mwatua well and good nĩ sawa na magĩtũhe irathimo ciao it was just impossible no rĩu ũmũthĩ nĩ njiguaga I think ũguo nĩguo Ngai endaga oguo it was in the will of God tondũ o mũndũ athiathire agĩka wega na njĩra ciake haya let me understand nĩ mwaremanwo nĩ mwĩtĩanĩra mũndũ wothe no rũme unaniambia nini mimi hata niko na job nini you know after the big wedding how many months later you broke up 1 month mweri wa daumire kũu mũthenya wa 59th nini ngumenya no ũrĩthekerera no it's your time to shine 59 na nĩgũtara data like I literally did my mathematics kĩrora kuma mũthenya wa ũhiki nginya mũthenya ũcio nĩ thikũ cigana na hĩndĩ ĩyo rĩ ndarĩ mũrakaru mũno by the way ndakĩhĩtĩrio kũu na ndwaninire mĩeri ĩrĩ ndianinire mĩeri ĩrĩ na o mũndũ ari so empty kila mtu akaenda njia zake Muthoni no kĩoha mĩrigo no gĩthi na ngĩthiĩ na niĩ ngĩthiĩ ngiuga niĩ mwathani mĩaka ĩrĩa yothe ngũtungatĩte gĩkĩ tikĩo kĩarĩ kĩĩranĩro gitũ nawe tiguo twarĩkanĩire and so ndaumagara ũguo we ũmenye ũrĩa ũgwĩka naniĩ because I'm so empty ona korwo nĩ gũtua itua rĩa gũcoka rĩ ndĩraigua biũ ngoro yakwa ndĩraigua ndĩrĩ ho rĩu niĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ Ngai kaĩ ũngĩhĩngĩca like I had served God Muthoni I had really tried gũikara kairĩtu he was your first boyfriend
ndaikarite kanitha biũ ũguo rĩ ngiumagara rĩ na ndathire ũtukũ. And I want to thank God for Kezia. Kezia is my very very close friend. Kezia wa Kariuki. Yes. Ũcio ũtukũ ũcio nĩwe wangĩrire kũrĩa ndarĩ na akĩnjoya na ngĩthiĩ gwake ũtukũ ũcio. Na kutoka hapo she started a journey with me. Na nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. Mũndũ nyendete mũno. Ũcio ona ũngĩmũrũma na kara maũndũ maitũ ndangĩkũhe. Wow. Yes. Koguo Muthoni ndikoragwo na maũndũ maingĩ ma kuga ũhoro wa ũndũ ũyũ. Na ingĩheana ona Ngai no amenye nĩ ndeto cia maheni. Oire thabarĩ agĩthiĩ kwĩyetha na nĩkĩo amuvire on very fast o ta mũndũ. Thutha wa mĩeri 3 he moved on and he sustained and he's okay. Ngeigua na ndarehagĩrwo information akinyio horo. There are so many by the way. So many na njĩra I am pregnant. Ndĩraheo information. Wĩ na nda. Of course. Actually ngiuma kũ ndiamenyaga ka ndĩ na nda. Andũ rĩu nawe nĩ first love maũndũ maya ndũrũ uramamenya. Mono. Ugo ndari na a lot of my feelings. Of course ndari na ndirakinyerio ndeto no ndingiwa nĩ ndiarwaraga by the way. Ndari mafia na ndakomaga thi tondu hindi rĩu ndaumire kuria ndahostirwo rĩa mbere. I insisted on kwĩikaria. Ngĩthiĩ ngĩikaria ngĩkombora kanyũmba. Ndakombora kanyũmba rĩ ndathire supermarket ngĩgũra mattress ngĩgũra mũrengeti. Hold on. Na no hindi urauma haria utenekete thi urekirite thi ugathi haria kamera-ini ugathoma mo. Tiga kamera hau nja ngaingĩra ngari yakwa. Ni urategeria syllabus. Uza gari nunua kitanda. Ni vala. Tikira gari yakwa. Gari ĩno rĩmwe nĩ ikoragwo njega mũno because inside there na andũ arĩa marathikĩrĩria me ngari they will tell you at times nĩ ũnyitagwo nĩ maithori ũkaigua kũrĩra kũu na ndũngĩrĩra matatũ-inĩ. Nĩkũharaganire ndirĩ na mbeca ndiuma na mbeca ndĩbangĩte nacio tũragĩkoretwo twĩkĩrĩthiru. Can you imagine? Of course ndirĩ na mbia. Aciari akwa ndingĩmetia mbeca nĩ ngwambia kũma pressure. Ũguo na no harĩa nĩ twendetie ng'ombe. Oh yes. Ngĩthiĩ ngĩgũra ka mattress mũrengeti na bed sheet ikoragwo ciĩ igĩrĩ. Ĩmwe ngĩmĩtua curtain. God forgive me. Ora ukikoma thĩ unalala chini ukiwa na gari sawa, wewe ni Jaluo. Ukimekera haria kathini ya bedroom tondoire one bedroom that is 5th floor Guba Estate. Guba 5th floor ngekira kathini ya bedroom na bed sheet imwe. Bed sheet ino ĩngĩrĩ nĩyo ndarire haka mattress ni ngĩkara thĩ. Ũguo na nda yakwa ndakomaga thĩ. Indo cia riko ndiri I have nothing. Ndũmire na ici heo tũheirwo cio hiki. No ni ndoire nguo ciakwa Muthoni. Nĩ gũkua kĩrĩa niĩ ndingĩtiga kĩrĩa hita no rĩrĩ no mũtumia rĩu rĩ ndiarekia thĩ tũradili na mũirĩtu wa 26 years thaici ũgaikoroka mecirĩrie no korwo thaici no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tũkwamba gũikara thĩ tũmenye ngũkua kĩndirathi kwanjia zero. Niona sturu nĩ tũgayane mũndũ gĩake gĩtĩ kĩmũtĩ wake chapati na nĩ chiko. Niĩ ngĩthiĩ ngĩkoma thĩ ndakomaga hau. So the following day ndambĩrĩria gũikara nyũmba ĩyo ndathire mũciĩ ngĩra mami ahe meko ahe gathaburia tũindo ũguo twakwambia and that is what she did. Nĩ ũkuoya rũtha wĩra-inĩ kana no ũrĩa ihũrio ũgathi kũrĩa? Niĩ Muthoni ndirĩ ndoya rũtha atĩ ndĩna thĩna. Na tiga ũguo gũtirĩ any of my colleagues oĩ kĩrĩa ndĩragerera. Ũrathi harĩa ũgatwĩra nĩ thaa ĩmwe tu. Smile one whole hour. What ndahahũna icajama kũrĩa gwa Kameme Kayũka mũingĩ mũmemerekio wĩ gatũ Winrose Wangui tũthomerwo mohoro mathaa thita tũcokererie. Hĩndĩ ĩyo ũkĩrire harĩa thĩ. Oh yeah, akina ball. Yes. Ihinda inene mũno about 6 months. Lekerera biũ ipo siku. Six months. Mamwona tumia. Tigana. Waria cia mutumia ta tigana nake.
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayoka Muigi. Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu for 2 years. Unabuli kila mtu, hii county ndio huyo. Hii county ndio huyo. Unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Bareno yake kana maundu maya maumanite na ritana ritu ria kuga deputy president uri ari weregathe wa Gachagua aheo gitio kiria kimwagireire. Andu ayothe meguku ni tondu ni beretwo ni meguthamio no matire mathamio ni thirikari. Ona riu mararaga na guoya tondu matiwe mbura kana yaura muporomoko ni meguka mangi. Uma uigiririku no shaba. Muige wa Ololua Kajiado kuria Governor Lenku akinyaniria waki wa farafara iria iranagirwo ni mbura na mathomo megie wandikani wa aruti a wira thirikari cia matura kuria kaunti-ini ya Murang'a. Mohoro ma thaa thita we mwega miaraho njitagwo Dan Wainaina. Amemba a bodi ya wandikani wa aruti a wira thirikari cia matura rungu rwa kanjo ya gavana riu ni cerete thiini wa kaunti ya Murang'a guthoma maundu megie wandikani wa aruti a wira a thirikari cia matura. O ni thutha wa kaunti yo ya Murang'a gukuranwo ni kwandika aruti ayo a wira na kumahe mishara ya o mwisho wa mweri ithenya-ini ria kumathukira mawira ma Shefarwa. George Kimani mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini ya Murang'a ari na ripoti ino. Kaunti ya Murang'a ni guciriria kanjo ya magavanas guothe bururi-ini na aria mokite guku Murang'a niguo amemba mburi cia wandikani wa aruti a wira kaunti-ini icio kuthoma kuma kuri kaunti ya Murang'a maundu megie wandikani wa aruti a wira kuona ati aruti wira othe ya thirikari ya kaunti ya Murang'a mandikitwo wira wa mwisho wa mweri ithenya-ini ria gukorwo makiruta wira wa Shefarwa ta uria mwiri mweti kuma kanjo ino ya magavanas yaratariria. With the actions that describe what we aspire on an office. And the choosing of Murang'a County is because what that they're doing with management of, there is not a single employee in Murang'a County straight outside the payroll. Na othe manyititwo ugeni ni gavana wa guku Murang'a Irungu Kang'ata. Murang'a nayo county Kenya tari riu na cashew ni aruti a wira aria makoragwo nja wa payroll mararihagwo me nja wa mafuku ma county. Undu ucio ti mwega tondu kaingi ni huthagirwo kurehe maundu matemega na ukora na mbeca cia county cikari handu aria metagwo ghost work mataruta wira. Mieri itatu tutie tuona mbeca kuma Nairobi, but despite that contractors aria matutira wira no twamariha mishara no irarihwo, so no muhaka as a county government twicirie gatugitindika andu aitu na tumatwarithie. Ona tukiaga kwandika no kwina andu tutangiaga gu consider taru mandagitari andu ta nurses andu ta clinical officers andu ta arimu igano na ICD witoka foso tutwike a little bit innovative wiciria jawa waka box tuyoka na idea internship ati mundu warikia cukuru na aretha handu ageba kumenya skills tumuhe mweke ucio kwa mwaka umwe ambiageria kuruta maundu macio na nituonete ni rateithiriria onokorwo hihi interna magikienda gugithi na mbere na undu mwega. Mere mutini ngene agathiriria thirikari cia kaunti ni undu wa gutamburukia motungata kuri muingi matura-ini na hukuri aruti a wira thirikari ciguthie na mbere kwirutira hari gukinyaniria motungata maya. Kameme FM kuma guku Murang'a ritwa riakwa ni George Kimani. Riu tuthie kuria kabine kuria muingi wa Ololua Kajiado ya Rugongo riu thingatite thirikari ya Governor Joseph Ole Lenku kuhanyukia na gutigirira kigena kia matura ni giakinyira muingi na makiria hari gukinyaniria tabarira itiganite cia ukuria. O ni thutha wa barabara nyingi mwena ucio kwanangika kurumirira mbura iria irauraga hau gabere. Kevin Kimaro niwe mwandiki wa mohoro Kajiado. Muingi wa Ololua Kajiado ya Rugongo ni utetetie guthuka gwa bara ya kuma transformer guthie DC makiuga makoretwo na ihinda iritu mithira-ini yao ya o muthenya. Tukoretwo twina thina munene muno wa bara tondu ndikoretwo ipassable ona ciana guthie cukuru ciragerera kando fence-ini ya andu no na kindu kiega. Tukoretwo tukigerio tukageria kwitira tumahiga andu enyewe no gutiri na maciaro njega. Ciana ikiumerio cukuru kwina challenge ngari igakwama tondu tutiri na barabara. MCA wa Odia Ololua Erigor akiuga gucerera gwa kigena kia matura gukoretwo gwicungiriria gwikururia hari gukinyiria muingi motungata maria marabatara, kwa sababu unapata hela ambayo inafaa kwenda kuwa release from the national government to the county government inachelewa kwa muda sana. Unapata wanang'ang'ana ku release pesa last minute. Hiyo last minute hata tukiangalia inakuwa ni kibarua ngumu kung'ang'ana kukimbia kufanya hiyo kazi within a very short time. Ndio unapataga mara mingi kazi zinafanyika mbio inafanyika shoddy work, sio kwa
wasiopenda. Contractor anataka kukimbia na yeye pia ndiye asiweze mradi yake ikawa kwenye pending bill, wanang'ang'ana waweze kufanya. Na unapata ndio kwa hiyo harakati wanafanya kazi ambayo sipo. Handu-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Aikari a itora ria Wadofi na Gatubĩro na matura ngũrani marigicĩirie mwena wa Tetu Nyĩrĩ rĩu nĩ meirigĩire ndemu ĩmwe gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo kũgitĩra mĩtino ya andũ ona kana mahiũ gũtobokerera ndemu-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a arĩ na riboti ĩno kuma Rware. Maugite gitumi kia matacokia ikinya riu ni kuona ciana ciao ikienda guthii guthambira ndemu-ini iyo, undu uria maugite ni ugwati hari ciana ciao. Ni tondu ni tuonete ugwati munene thiini wa ndemu ino, ciana ikienda guka gutubira haha na riu tukona turigiririe ikuo, na ta community ya Wadobi na Gatubĩro tukanyitanira tugetha chain link ona indo cia kuiriga na twacoka twacemania na nigetha tuirige ndemu tugiriririe mogwati maingi. Na hena shopping center Wadobi twinao hau hakuhi na twina ciana citu cia special school iri ikoragwo guku, turona hihi no cigie no gwati wa guthie ho, ona ni twiriga kwirwo he ciana cirigite kwenda guthie gutubira hau ndemu-ini iyo, na riria turarorire turona ni tukurigiriria ithu twita community tondu ona tweterera tutirona uteithio. Gukihana uguo aikari aya ni mahoete thirikari kumateithĩrĩria niguo mahote kuiriga ndemu iyo na njira njega, kuona atongoria aria mathurite ni mamatirikire. Riu ihinda riri kira tungihoya ni uteithio wanyu na makiria nginya atongoria aria angi matatukinyiirie uteithio wao nigetha ndemu ino irigirwo na njira njega, na nginya miaka iguka ya thutha-ini tutikagiage na meciria ati kwi mundu ungikorwo agwite kuo kana angigwa kuo. Thutha wa kuhura riboti maobici maingi na tukaga uteithio wa guka guteithio, community na atongoria matura mau merĩ Wadobi na Gatubĩro marona ni wega manyitane moke meke community work nigetha mathondekere ndemu yao ni undu wa risk iria yariho ya ciana. No ni turahoya ta ihoya tukihoya thirikari ituteithie na nigetha ihote gutuirigira ndemu no permanently, undu tutagukorwo na mogwati ni tondu ni turiganitie na macukuru na makanitha. Ngeribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma itura ria Wadobi riria riri gicigo-ini kia ubunge gia Tetu kaunti-ini ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gĩcũkĩ, mangĩ mohoro ciehanda thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Kayuka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonyo wa Buglemen na Mũthee Kiengei thinacara nginya thaa 4. Arĩke kĩngĩ twĩka tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakaci mona ne komoza kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 utuku. Kameme Kayuka Mũingĩ. Pulse ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thank you so much. Dozi ya Mwago gũkũ nĩ 4 times, 10 times, 100 times better. Thanks to God. Na thikĩrĩria itwa Kameme Kayuka Mũingĩ Kenya na Korea Kenya. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ twĩna njorua ya kothi, twĩna Win Rose Wangui na nĩ atũtwarithĩtie wega agatũmĩrĩria na aratwĩra rũrũ ti rũgano, ĩno ni testimony ati unaweza kapitia na tutasikia kama atasimama, alisimama aje. Yetagwo Mũthoni wa Kĩrumba. Yes, na nigetwo Chef Gathemba. Asante David Wanyina wa Gatoto nĩ gũtũrorera mitambo ya kũrĩa Mambatha
na kwĩna mwena wa Eldoret no korwo gĩbuatĩrĩra rũgano rũu kũrĩa online our online fans community indeed members. Thank you so much, na waona mumejaja zaidi ya muno. God bless you so much. Hey airetu rĩu harĩa wehũra mĩeri 6 na gũtirĩ mũndũ ũkwaria, gũtirĩ mũndũ ũkũmenya tiga aciari rĩta nĩ ũkwĩra aciari Asha aciari ni mamenyire immediately no anethire kuhoya ginya kagas o haria wainuka ni mamenyaga both sides twari andu me hakuhi na aciari yao o ithueri koguo aciari we had the best parents. Yes koguo aciari ni mamenyaga ona no marageria uria makuhota ona no maratucaira matingienda gutiri muciari ungienda uguo no riu ngugigithio uguo ngikara mieri 6 hau gicoka ngiona ndaigatirwo ku ni ngunguni Ora todo morajera tikabeke kwari na ngongoni baruchu wa figmation ni ate agicungite uguo ndakwira atiriri makwari na ngongoni no anjigite thi uguo uria wari now you are about 6-7 months pregnant. Yes na jikarete gomaga kuuthi koguo na gutire gite of course atigiti ona sitting room ndire na curtain tondaga gicundiririo i vacant kiateka kamera ikora mtu ado mearede makoga ile gorofa ya 5 pale ile nyumba ilihamwa. Yes ndaikaraga uguo. My God. Yes muthenya umwe my friend akididika muno witagwo Monica Kagoni. Yes akididika muno tukiumira wira ngimwira he kaundu ndenda gukwira ndamutariria akigwa thina muingi muno muingi na kihe tuindo turi ahotire kuhe ndirikana athire gwake akitahia tuindo we na ni ahire ginya carpet nigetha at least ngimige thi jigirire mattress. Yes riu no aponera mundu ungi umwe ni ndaupenera Monica. Yes kezia ni oyo of course no nake he maundu aratengerania namo uguo ni ndira tuhana thwariga cie weru-ini utiranirira turera ratiriri gwikira hinya na guthii na mbere gwikira hinya na gwika atia na guthii na mbere niuri mwana ka WhatsApp group yes uguo muthenya umwe ndaumirire wira ngiona gogo ni literally irorora mirengeti-ini ndatiga ngojete tumirengeti ngaigira handu gwicande kuhuta sitire kinya gwa kuhitha na cienda urire-ini. Muthenya uyu ngiri ndathire ngietha nyumba bypass andu ingi muno na meciragia nduraga hau to gwakwa ni kwamenyirwo ni andu ingi muno ndagia mwana ngietha nyumba bypass na muthenya ucio ndaonire niguo ndathamire to indo ciakwa na ciari cia guthama na ngari o iyo yakwa ona ciari mattress tuki kagasi ndacibokerire ngari yakwa ngithama ngithie riu nyumba ingi ndimwe ngiambiriria guikara ku ona ku ndanjirio guikara thi nderire muthuri ucio etagwo itha wa ciku ni ndina mbeca ndina indo nyingi nguthama umuthi niona muthoni ndarakarite ni ndanyitagwo ni hasira ngaremwo gu control no gutire mundu ndirera ngaigwa ni go burst out ngarira tu no gutire ngaigwa mane ndarakaragio nginya ni ngunguni icio ngarakara undu ungihutio na ndingiuro ngindema no urareherwo mwae na kuria ni kwagirire ni ndira mundu ni athire na na ni hang'ang'anite na hari yangu na ndire ona korwo mugeni uria waku wa mbere nyumba yaku ni ngunguni ndakwira atiriri you are going to burst. Ni ndarakarite muthenya ucio ndona nyumba ni ndietirie deposit to date ni ona ndierire ucio ndirathama ni ne ku ngwisia mako ndio nyumba for real ni vacant kizama kiaji guikara kuria bypass kwa ithe na nyina wa ciku na urero ndothi if you're there ukona umeanza from hapo ebu sikia actually ni ndimera andu amanyandikagira makanjira ndi hakuhi ku lose hope muthoni ni ndingiririkana muthenya uria ndaiguire kwiyura tiga kuigwa ku burst ndire muthenya ndaugire no ndiyurage ndire no ni ndariraga muno na ni nderoraga gicicio-ini ngaigwa piu muthoni this is not me
o tiguo ndabangite na muturire wakwa na ni ndekite uria gwabatie gwiko including gwiko hiki wa kanitha na ni urire na neti yaku no ndirenda gukwira atiriri o tiguo nderora gicicio-ini ngera Ngai ona ni kuri rwimbo by the way ndatungire rweragwo ndigirikana tu no ndaugaga atiriri o tiguo twarikanire na haha tiho ndathiaga no o uria ndirathie ngihiraga ri nigeragia guthi ngiheragia maundu mamwe muturire-ini wakwa ta rwimbo ta ruu ndige kuhana ta ndina mathina ma rwimbo ta ruu ngitigana naruo na ngitigana naruo ndina mweri wa ndorete mweri wa kanana ri ngiona riu ni serious ni ngociara na ndire gitanda na ndire indo cia nyumba ngithio sako-ini bado ya kuria ndarutaga wira ngi top up loan na igwa no ndirari na rungi urarira actually kiria kiratuma andu no marigwa atiriri nduraruta wira uraremwo kugura indo niki ukire na roni ndina loan koguo kindu kiria ndirahonokia ti kinene no nginya ndi sustain na kiria kuhonoketie ni uthuni urutire haria maruta-ini mohiki that is it uguo ri ni ndathire ngi top up loan ngigura indo ciothe cia nyumba gitanda ngigura gati set imwe ngigura TV metha everything to indo twa kitchen na ngicoka ngithie ngikira mwana wakwa shopping ngigura nguo ngika everything ngigwa riu ni ndaseto na ni ndigago between kugura nguo cia mwana na guthie thibitari njirwo ona ndungiinuka ni emergency no nginya wikwo CS it was about 3 weeks ogo ni ngiakoreirwo itari ona ki agekire nguo cia ndagitari ucio mwanake nginya gukorerwo makuria wathamane tunyamu tutu you know niko muturire rimwe ni ugutindikithagia sera base gutindikire uria utari wona ndakwira ni muthenya ucio ndathiete clinic hende ni hurire nginya nguo tondu nguo nyingi ndathie gwetha toy market ndike afford nguo njeru mutush yes tweru ndagura tunini muno to receivers ici ngi ciothe ndetha nguo we ndahura kamera nice ndahura fathi twakunja ndati ndangithie ngahingura bagi ngarora ngaigua wega at least I had a motivation mwana ucio ari motivation. You didn't think of aborting? Never. Wow. Never ndamunyitaga ndeoma ngamuhoera mwana ucio ngamuhoera tondu babes nyingi ciranyandikira inbox no ukurikonya asha babes ciathokire hapana it's good to be honest tigo guo that thought never crossed my mind ona hanini haya riu ri guku twina ngombo ya indo cia nyumba cia ngari riu ni cianyiha wega uyu ni mwana nioka tigo guo muthenya wa guthie thibitari ndathie clinic ndirikanaga twathire na one of my friends tagutinda ngigweta ha a lady no ni njui ndendete publicity that's fine akini drive to hospital na ndathia clinic ndiria aiguire ndagitari na woni wa ndikuinuka akinjira ni ngukwariria akinjuria ru no gusaina ngimwira turasaina nawe akinjira ngimwira weri reke twambe turore ndagitari kana kuga nyinuke kana kuga but she was going somewhere akinjira atiriri reke thie we unjire uria ndagitari egukwira no njoke in fact guthie gwake ndacokeri Ngai ngatho tondu ndagitari already ni anjirite atiriri I don't see the possibility of you going home mwana waku ne yohete na code na ndangithia another 20 na ndikaita rorira kani what that one ati na agithiuruka another 24 hours ahota kwijikaza ngingo eyohete ngingo akwirenda so lazima atolewe no cio ni ta mweri na wiki mbere ya ihinda ria kugia mwande EDD nienge athiere nienge menya ri guku ndiraima ngeikara na ngirelax no calling anyone weteki ndari na bitterness ndirahurira mundu ndirera my mom na twari very close ndirera ukana wina insurance medical cover winayo na medical cover eyo ni wera he hinya ndirahurira nginya kezia na guoya wakwa waririri ingihurira mundu wi teshiragia atia ndonaga ta ngukoro yani ndari na muthoni ndari na ndira guthoma na ndina ga psychology nini ikore heage ni guku ona ndorenda gukua ndwe ndorenda kugana ni tondu ndire na ndafu no nguga pia ni ndafiraga atiriri ta itarenda baba wa mwana amenye ni kugia ndiragia mwana no kumutua ku ona that was not a problem at all ta ndirenda gukuona ndirenda gukuona pia tene uhurire kana ni unumire kake but mimi nataka na thafari no yothe I blocked him na ni njui ni endaga gukorwo muturire-ini wakwa in the journey but I blocked him ndendaga guikara de wiki tanya muthoni ndaumaga wira ngathi nyumba
na ndiarugaga ni ndariaga ndaria maini ya kuku for real. Naivas ya Mountain Mall ndariaga gora they do liver cia nguku ni muruki ucio tu ni wahunagia ngakoma. Na riu tucoke tuhariri na mwana kilo cigana? Mwana kilo ari na 3.5 na ndakinyetie maini ya kuku na ndiranywa iria, ndiranywa sukari, indo ni aregire mwana kio ni aregire indo ciothe. Ni ngiro ndagitari akinjuri mwina ngimwira ndi wika kinjuri no gusaina ni gusaina maratathi makwa ni ngiuga haya ngiamba ngithura private wing kuria Coptic yuga ndirathi private ward na gutikerwo ni mundu ndagetikirio ward yakwa ndagoke gukuona ndurenda na ngiheana namba cia ciari akwa ngiurio in case of emergency ngiuria yakwa my mother and my father ngiheana namba na ndari uguo muthoni onu yo na ndiahuraga ngoro ati ndi wika no ndari sawa na ndathire pale roof na ndathire thieta ndika na ndathire thieta thaa 5 cia tuku na etana kinya thaa thita mwana ari muciare kiu akoragwo wa 20th of December the same year 2017 tanyitirira hau heka biru kararuga riu twanjaniririe na haha riu ni kururire guku riu ni ndi twanjia njorua NIBS Technical College. Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahii. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahii nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake coordinator tours and travel, hair dressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tosherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. No igira thieta thaa 5 thaa thita igikinya mwanake ni aciarwo. Mwanake wakwa ni aciarwo. Wina ritwa ni ukumunengera ritwa? Ndina rio standby. Wamwita atia? Leni Weyaki. My father. Ni akiririe sani. By the way, ndakinyiria how it was just Leni Weyaki. Tondori uri by the way, throughout the journey ndariga gwatiriri kana ni tugacoka nu. Ndiamenyaga. And there is one mama wa kanitha wanjirire atiriri. Ndagikeno no uremwo ni gwitwira matua. Ugo tiga gutua matua. Ikara uguo na mabitterness na marakara maku. Ni uritua matua hindi ri uririkia ginya ni ugire mwana na kicuku ndamutigirie uguo Leni Weyaki. That's it. Na rucine niguo ndahurire mami ngimwira ukonyita muthurigwo. Ni muciare akinjuria tiga itheru ngimwira eko na no ndionete mwana wakwa ni ndiamuonete ona ngihurira mami ndiamuonete no ni njirirwo ni nurse rucine tene mwana sawa na nasari no ndari nasari ni tondu ena thina niwe orikave nigetha no hote kumunyita so my mom came ena thina no ti thina munene ndari na thina ona ki nasari nigetha ni ngorwo ndarikava ni undu wa thieta mwana wakwa ndari na gathina ona ki na ni twaikarire twathire CS umuthi tugikara rucio oke tukiinuka we were both okay. Wow. Na ngiriha bills ndio ni ndiramenya kandi irari haginya ha koguo cingioregerereka bado ni nie na mami makimenya uria magwika and we cleared the bill and we went home kathafari ru kangi gagukirera gakiambiriria yes no ya maternity ni waje kurera ni ndambiriria kurera bitterness wagia mwana ni athira. I am so excited haha ndimukenu no ariganirwo ni thina ndavugaga atiriri ndavugaga ri uri sasa yote imeisha this is the result and at times ni uhihinyagwo muno for you to produce the best juice and if Leni was my juice then no ginyagia press it to the maximum kana gakwa kari gathaka nasa ajuragia what is her name gamwira his name gamwira his name is Leni akajuria ni boy gamwira ya ni boy kari kega muno ndakaroraga ngaigwa ndacoko ni thayo macio magicoka then my mom is was such a motivational may speaker. She continue resting in peace. My prayer. Yes. My mom ni ajaragiria muno kanjira ru turere mwana haria ikagio ti hweguaga muturire waku nduhano ni ajaragiria muno na no njiri aciari rimwe njiguaga mundu ka kuria ndagikeno kuria ndiraruta
wira akanjira mam hatuongeleshani mam haniongeleshani ntakangi tiga gwikia muiritu ucio kunene at times tuiritu tunini tumekaga decisions that are very foolish no we mami tiga kunyitwo ni marakara makunde kunene jeta ujaririe tu tondu we mami tari haha ndirauga I am ndire na miaka mingi muthoni no ni ndiraigua tahe maundu ndekire na wana ni ndiraigua matua macio ndatuire na wana kana kau heni de mami itega tirage fatara kwaririo so tafadhali parents magushie magushie tiko maikia ja so my mom was there agioka agikara nani wiki shiga nona my sister akoretwa arikia high school agioka akijikaria tondu na ndigiafodire kwandika mwiretu wa wira then na kideithiriria muno then I did colleagues ni mamenya ni ndagia na mwana so makiambiriria riu gukaga I had good colleagues. My colleagues are good to date. Ono muthe ukugiguka mundu mwena kaundu tutenganagiriro ithe. Yes. Ugo niguo ndakiambiriria muturire wa gukirira kana gakwa ndi wika. Na gutiari na issue gutiari na ngucanio actually ni tamahorerire na ithu ni tuhorerire gutiri na ngucanio na hanini riu nini na mwana wakwa na family itu and my parents were very supportive throughout kishoka wira yambiriria guthi na mbere na wira but what hurted me most mweri wa gatano when Lenny was 5 months my mom ni akoretwo ona he hara hiuhiria ri no ari na to issues to ugima wa mwiri here in there so hedeyo mweri wa gatano it was in May 18 athire thibitari May 15 na tutiamenyaga ati ni undu very major May 18 turaroka thibitari tukirwo ni a pass. To me that was a big one kaundu ko nikaningire muno tondu ndierigiriire it was so sudden na ndari murwaru ugo na niwe wetwarite thibitari ekagwa very minor operation kanini muno and then tuirwa ati ndari kwena I'm like atia here I am I don't have a marriage I don't have a mother na riu tigo ugo no niwe uma support system yaku and then my dad became so weak ni undu wa giko kia my mom and so kuma muthenya wa mathiko ginya omothi I became mother to my siblings ona nikuinuka na ujikare na ugwakwa thiri nyume 1 bedroom jethe 2 bedrooms to igire kuugwo one was in class 7 the other one ucio wakoretwa rikia form 4 ano ginya mathome gwitu my mom ni endete muno andu mathome nini ndi now so my dad abiagie na kanya my brother na kenera dija agiukaga kogwo nini ndi present nikakana wao muthoni dirika na muthenya wa mathiko ma my mom ndeyuragia ciuria nyingi muno and the only word that was coming out yet I don't know dioi tariga guguthia atia dioi daugaga tu dioi I don't know taigwa questions then the answer was I don't know but muthoni for real ngai ni amenyire uria guguthiire ngai ni amenyire and today we have a testimony. Now my brother finished high school last year. He did so well. Yageririe few. My sister wona ni mwarimu kuri adaruta wira. Wow. Yes, and God has been faithful. Yes. He, na riu ri tondu oya na ni mani urauga I don't know ri. Kamucara hare no pay slip ri hakuhi kuingira negative. Gatiogereirwo. And muthoni nie diendaga I do not impose my values to people. Undu ria we witikitie kara witikitie guo nie njitikitie na ritwa ria ithe na ria mwana na ria roho mutheru na ni uria njitikitie na nie njitikitie ati Ngai God is never unfair. God is not unjust. And that is biblical. Ni kwandikitwo Ngai ti muria nguru dirikanaga Ngai ni aningiire kiama when I didn't know nikio ndakwira Ngai ni amenyire twathika my mom ri ni ndari na foundation hindio ndamitaga it had a name before they made Tunza Future Foundation. It has a name. It had a name. Ni ndakusanyaga andu ngathondeka ka WhatsApp group gathie gasagithia indo gathie children's home tondu ni nyendete uguo muno no muthi one day my mama pastor ikara hanini ngika o uguo na nikakusanya watu wengi sana na jugaga atiriri the Bible says that when the time is right God makes it happen. Na ni atumaga undu cio uhanike na ihenya uguo ri hindi yo gwiciria I was in the plan of God the children's home for God to do something for me muthoni orore connection wone there is no connection, this can only be God. Ndathire children's home itagwo Emmanuel na nikio woiga we uria witikitie uguo na ndurenda uria ungetikio uguo ona to nginya witikie uguo njitikitie but that is what I know.
ndathie children's home ndathire na andu aingi muno tukigura irio ciari nyingi muno we didn't know ati twathi children's home ihinda riria nao mabataraga irio muno and so matuona na mona indo iria twarehire ndirikanaga macigireire kigongona-ini kanitha-ini haria kwa altar na ciana icio their culture ni maturagia maru makamuhoera makamurathima. Oh no. And so ndirikanaga even our Reverend John wa kuria Full Gospel Ruiru muthenya ucio ndahotire ku hold maithori make ona twana tu tukihoya and they prayed a lot magiturathima everybody could not hold tears. Na kuma hau ngeigua ni ndeka uria ngoro yakwa ya ikwenda muthoni the same week tondu yakwa ri Saturday on Friday ni ndetirwo marua ma increment ya mushara igwe ngai the same week salary appraisal na riu ri tondu ndandikitwo thutha wa inoro ya ambiriria ri ndandikitwo thutha na mieri 3 kuma yambia uguo ndiari pay group ni ya anchors ndari thutha hanini probably my negotiation was a bit low. Koguo tukiongerwo mushara twekirirwo job group imwe uguo mushara wakwa wari wa 120% increase ya twakirikia roni ate ni ndahirwo marua ndambire ngiorio wira hana atia Winrose da etagwo munene witu hindi etagwo Joageo akinjita wira hana atia ngimutariria ndona ni ngwitirwo gukuma ni uria ndeheire andu akumumiriria akizuria how is work mwira ni ndarikagwo mufute ndetirwo ki na ni ndetirwo wa mbere by the way no wecirire ne gufutwo ni ndecirire ngai ti kwega kana ndagwetaga ati kiundu nice no akijira ni turakenio ni wira waku ni murutite wira mwega and all that kkk and this letter is yours wendo mithie through ucokio saini ni madaririire wabicio yake. That was that one. Ti besha te nyingi singikimakia bururi uyu no ni besha njega to me it was 120% increase. Ciana citu ni ciahota guthoma ni ngumathomithia. I will be able to support my dad tondu ni abati by the way my mama passed my dad no iratigire kuri arutaga aikarire uguo ndamwethagira andu akumwariria tondu ni ahutirio ni undu cio muno na ni abataraga tumu support na njira nene riu ni ndahota ginya kumu support ni ndahota guthomithia ciana ici na wina kana gaku ndina mwana wakwa na nigetha sister akwa thii thukuru ru no ginya na ndehe muiritu gututethia muci ni ndirenda gukwira atiriri muthoni that was a major miracle. God is a miracle worker. Before my mom passed Tairari 17th of May 2018 yes ndirikanaga twari mucemanio kwa munene wa RMS na my mom muthenya ucio ndiathire thibitari wathirwo ni my dad my brother na acio angi ni ahuriire thimu akinjira atiriri undu umakagia no muthi ati ndirenda moka ri umere makue ira ici na ngui ici ciguku ngimuria ciake mami nawe nduriki ndura discharge muthi mami anjirire ndiracibatara ringi So I think my mom was so prayerful na ndeciragia nionete ndarainuka. I think so. Riu ndogererwo mucara ri ndaririkanire ciugo icio ngira atiriri probably hindi ria my mom amenyire maundu ti mega ri hari o urierire ngai mangai hari o urierire ngai wow usigo kinya atonda kwamba kuriha biru teno tugathiririe arahuka igathikiririo makiria ore thikagiririo. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Metago Arahoka. Tugacoka tugathi kuri ucio ungi. Sorry mami. Fertilizer kuma Truebest Limited. Mena mithemba ngurani cia fertilizer iria ikoragwo na uguni hari mathina ngurani hari mimera. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Stacy no iri guku kungirirwo niwe woyagirira gukira kinya muriri kaka kaumanira guku ni kuriria ageni ona nekwenda kone psychologist kaka kwenda guthinjorwa karamenya gukira mwene uria kwiriirwo ni kuingira thiini wa uhoro ukambia kurira kaya na athikiriria riu mareire itunguru amatindaga makinuma ndehe mugeni yuyu ikira rugambi rwa thimu tumande mwa enkore 23175 23175 we are you're a stronger it's no more that's no more Kameme Kayuka Muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi
92.3 FM. Kayo kamoinge. Right, tuganegereria mugeni tumai nigetha tugathi tuthiete wega. Kai station muthe aremire ati atanarehera nginya mugeni mai. Ayo nyuire. Ndimwitiri mere. Thiure mai mami. No ruona ndira imagine CEO Ken Garoya. Angeigira ha kore station ngirira angiheana niki we arariria. Mushara. You can imagine. Oh yeah, netuthiete wega. He, katombe beto sip. Maundu ni ma Ngai. Betunywe tumaini. Icio ni irathimo cia Ngai. Riu ri. Maundu ni kwahingũka. Ndaigua ni kwahingũka biũ. Yes. Ndahota guthie gwethera mwana. No igua ni wiki o iyo ni kihindo kiu. Mwana witũ ndathi kumwetha the last born. Alafu mai mama tana pasire he hindi mwanjirire atiriri ni ndoraga roba ngari gwa atiriri riu mari. Ngai angiaga kuhe matuko maingi no ngirora mwana uyu. Ngimwira atiriri the last born ucio rekire form 4 ngimwira atiriri ngimwira atiri mami ko tanjitikagia ko tonaga ta ingiguteithiri ciana nduhoere Ngai andathime na ciana nini ngaruga ru andie ndaitheru nao ndie ndaga itheru nao tondu no you saw jigua time my mom was so prepared na ni ani prepareaga undu onake ataramenya ni ku ni prepare and so jugaga no ginya korwo hindi no njira indo icio yo thibitari ri ira ici nyonaga definitely hari undu marikanire na Ngai no ndu cio ndwaikaririo tahanikite tondu ndatwikire stable very very fast financially kigwa riu ndirari haroni kwa sabesa nyingaingi na riu ningi ciana ni irathoma kezia ni athothire thukuru roba ni thukuru kwaza njega akanice academy wekega na ndina mwana ndirarera ndina muiritu wa wira like nda stabilize ro ni haria mundu stabilize gado makauga ko ni mtu alianza kuomba hizi vitu zingine ameingia cult yes and then the same month ndafangaga launch ya rwimbo rwitagwo nyumite kuraya ni unyenda oinire ri kwanja kinya my story is muthoni nikio ndirakwira mine is not a story it is a testimony oinire ri ndainire ria mbere ndirio njata kuria ndahingirwo nyumba ni kufuri karia gakoshoshirio that time ndino ndaikaraga nyumba muno ri ni ndagire na rwimbo rwa mbeu ya Ngai it was my first time gukorwo kimenyeka to ndatungaga tungi no ru ni ruo ndahota kurutana no ru ikionania rwa mbere umuthi na ndakiambia kuruina na ndaina na deka launch kahawa west my mom came and my dad na dejata na launch ya ihoro fio haya fio dejata we muinist the muinist na riu ndimenya niki utathakagira my music na ni de muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na riu ningio ndagiuka ngirutaga nyimbo tu along the way leo ya Ngai nirwo rwambire kwitikirika kidogo kuri aria marumenyire ndiagite andu ngiri mwe maroi boro udirikana na mutumia wa George Waweru Lucy niwe wambire kuruigwa aruigwa twenjatari akinjuria kwa nini ujatoa video ngimwira ni besha aririe na George ndathirwo rwimbo free wow oh God has been so faithful my mom riu ni a pass na riu mutureru no wambiriria riu mweru ndirarora ciana na stabilize never stabilize very fast or I look like I'm the strongest in the family ugo no ginya ni balance emotions mucio yo true ugo nigo ikara nigo uyu athie thukuru na ndimutindike uyu nake ndimutindike ugo all that ni na riu ni Ngai yake ndeithia ni ginyagia haha ndina ciana igiri ngoretwo na house girls eri peke yake reke tuthi kahora tutire turakinya ciana igiri tukiri haria kare gakire na 5 months ndukamake ndukehethina turathio kahora no riu ndira connect na hari ugo habere that ndagia na muiritu wa wira Ngai yake he the best na shiro hari ari nikanya hururu twakinyire handu ginya ngicera kwao tondu wokire gakibon gakihana riu ga sister gaitu na ni andutagira wira wega biu ndi wira ndiramaka riu aranderera ciana ithatu ndina kanini ndina sister yakwa na ndina my brother
na no turagithi kurora dad mushie sisi tukaendelea tu hivyo na Muthee nake ni ajia kaundu Muthee ario mushie my dad amekaa sana mbere ata arika aveni ikara muno ihinda inene muno but right now ona nitwaririe rucine na njira ngugeithie ni ndageithika Mr. Waiyaki our daddy etagwo honorable Waiyaki honorable etagwo honorable ona gicagi tagwo kuiwa honorable kuiwa muheshimiwa kuiwa honorable Zeraterere riu muturire ni wacenjia ni wa adapt wera no urakiruta wera ni no ndiraruta wega mwaka ucio ndukire mwaka wa gatatu kuma ndakiuma wera 2018 kuma ndaingira wera kuma ingira 2016 17 and 18 18 ni horu ndagia 2017 and 2018 ni hodaigwa muturire wakwa ni wathukio muno fio no riu kuma hau ri muturire wakwa ru ukihutha ndege ni obokana ya land ni a take off da stabilize emotionally na gutire kindu kiuruta mundu gukorwo niwe urerorerwo a stabilize emotions cia andu aria angi because at times we too are strong when you're not redemwe you will have to hide your tears nigetha ugiria aria angi maithori that all that has happened no ni kindu kiria kiana ndugamia ona hindi iria ndanakorwo thi muno it is wendo wa Ngai thiini wakwa he hindi njiguaga ni ndathigira Ngai oeke uria kwenda neke uria gwika ngamenya ati gwitikia ni ndetikia riu we Ngai waga gukinyaniria you will have let me down to ni ndakwihoka and I want to tell you this far Ngai akoretwo emwihokeku fiu ndaruta wira ndakinya hau uguo mwaka wa gatandatu uguo ndajia kuigua hindi no ngiruta wira ri kuma 2018 no ri ni ndambiriria riu nginya gwika maundu extra other businesses na ni ndirendia itenge na handbags ndiracigira isili ngoka ngendia ni ugeire na ka side hustle nigetha wonganire maciringi tondu na mabatara ni mahiuhire biu ngoka ngendia na ngona no ndirendia gathondeka tumaundu ciana ici no irabatara kugurirwo nguo ndira hatire handu ndatigirie gap noticeable Ngai ni andeithirie muno na ngikinya handu ngiambiriria nginya kwendia curtains ngihingura nginya nduka ya curtains I didn't know curtain ni biashara njega hindi ria ndambiriria ngitikirika Ngai ni aheaga tugo ndambiriria akani back ngiendia curtain fiu nginya ngiha kuhingura nduka tondu andu ni maroria physical location ngendia fiu ngikinya handu ngianjia ru ningi kuona opportunities ya ukorwo de brand ambassadors wa kambuni uguo ngakorwo ndauma rucini hihe mundu nguthimagira curtains na njokerie Ngai ngatho ni undu andu aria ona ndimacokirie ngatho wenyewe andu aria ndumeire curtain matongoretio ni one and only Nyoks wa Kata aka wira wa curtain nginya no ndihire na check nituthire mbambazi ni atongire uyu uragurira mama curtain na sheki kuria uguo nginya mikawa kuria gwitagwo Bantu Africa kuria Nyeri ni njikirite curtain fiu ndathi uguo riu ndage referrals cia nacio ngerereka ndakorwo riu day stable riu ndathiaga wira ndi munogu and this is why I had to quit my job ndiraigua ndiraruta wira ni joire brand ambassador kambuni ta igire ndirenda kumera ndikihota we niwe karango wa mwena wa gwaku ni karango fiu mwena wakwa ndijoire kambuni igire mwene ya migunda mwene ya kindu kingi haya njokire no ndirendia curtain na gukiuga kinye thaa kenda ke mucemanio ni newsroom iko na mucemanio every day twice thaa ithatu na thaa kenda ithwe anchors thaa kenda tukorwo hau koguo ka ndi Nyeri saa 9 ni kwe hapo ngigua ni ndirathi wira ndi munogu muno na ngianjia ku develop wendo mwingi muno wa biashara tondu ni urahe mbeca nyingi riu gukira hegire Urapo mbeca nyingi gukira iria cia kuria kwa dadi gukira biashara gukira wira kwa papa gutito ngoragwo gwetagwo kwa papa gicoka ngianjia kuigwa riu korwo ndahota kuhe wira uyu attention makiria no ni njui no njike wegega na no hingure ona kambuni and I know God gives me ideas giciria riu ri ndambiriria kuga ni go resign 2021 kiaji kuga na ni ngutiga wira focus na biashara geraga andu ai
ni muthenya uria madiriuga ni ndatiga wira mukamenya riu nima niguo because I feel kaundu kau ni karajema ugo 2022 hau ugo June actually da neandire designation yakwa 1st of June ino thigo kutengeririo gura tengeria na syllabus 1st of June rocio I mean Saturday no leo tengeria syllabus wada sherehe ne kuligo Sunday rakinya rituthie Embassy Bistro okay riu ate wanena marua first ndakoretwo ndauma is it Madaraka Day ndakoretwo ndauma onia ngithie ngine ndandikite taira nginengerana ngimugira and you were sure I was so sure ona ni ndambite ngathi Heaven's Gate na ngahoya mahoya yes na ngera Ngai mimi ndio uria waragia ndire pastor no ni ndiraigwa few I am doing the right thing na kwanza nderaga Ngai if this is not the right thing utomendera kila mtu ani discourage everybody kinya nene akomani discourage well ni da discourage ro nene makijura not ikoni discourage ni kwenda kunyenjera mamenye kana de sure tondu now resigning is major we a permanent employee na we mushara and the benefits ona ni doragio Windrose ni mushara ngimera kwaria mati mushara ndiraigwa ni ndirenda guthie gwika undu ungi ndiraigwa few mwito wakwa we mweno ungi ngehingura duka ya kwendia bridal abotige riu no wa resign asha okay this is now my exit plan tondu ndina brand ambassador na ndina kateini ndakinyire handu ngimenya kateini wira wa kateini online mundu mwe kana iri nio meguka physical location na no hote kumataririo mere tutiri na duka tondu kateini ciukaga njeru all the time koguo bisha ni guguteithia so eno ya kiria ya kateini ngimi convert ngimiruta kuria yari ngimirehe Roysambu ngehingura duka ya kwendia gowns cia mohiki ndire ndirakwa ngoro na mohiki igo ndirenda gukuria tiriri ni ndina two questions on behalf of muthikiriria wiro we wa media ri twambire nginya twethomithie journalism na mbeca cia kuiga kuhuku githeri ndirakiririkana hari uria tukurite thina na mbeca cia kwandikwo na guku mukawa kuhata na guthambia nginya cioro na corridor wacoka wagia na guts na niguo tuona wira uyu na thina wagia guts cia kuutiga ndagia ngati cia ndiraigwa day stable muthoni mundu na kana nikagia magego na nikahota gukinyukia ndiraigwa day stable na ni ndiraigwa riu ndiraigwa few ndirenda kutwara energy yakwa yothe kugura biashara gwiciria in short ni ndari na ndaigwa Ngai ni ndathimagira mi ona thaici ngiabiga biashara I assure you no ngukaruta ni kuitikia ni ngihingura duka ngioya duka ngihingura na mundu rehaga gowns kuma China ngithingigura kuri we to ndiri no hoti ucio wa kurehe nyingi cia China na gown ino no amenya ni tutinatigana nayo wega na you know I don't have issues at all to date matters wedding I don't have issues I am a lover of weddings ni uhiki ona waku kanjita na thiaga few na ninye I encourage people to pass through that route tondu wakwa muthoni niguo tawa kire wa hindi yo but marriage wedding takes to marriage that works chai taki uzembe wa hindi yo chai taki nedupia wegoto chai aitaka uzembe twenda kuigua tiriri wa hindi yo yes wahedio niguo tawakire muthoni na nie wiki Saturday ori ni kuri andu mekirio hiki magika na ni maturirie koguo gukorwo nie muthenya ucio ati dia succeedire na dia tutiaturanirie ti kuga riu hiko ni njuru and I want to encourage people who are listening aria maugaga marriage is a scam it is not na hiko ni ituraga ate he mundu kwandikite one of the biggest risk in marriage is getting married Nirari Jones Asha reke ngwire mundu ucio wandikite uguo ri probably mamwe ona baba wa mario kihiko-ini na gihiko kiu turario horo wakio ri no takio giki gitarutire wira uguo urabatara gukira wiri farife uthie na mbere na muturire tondu kugwati thina gutura hau waguire niho thina uri nyitirira hau ni wahingura nduka nigetha riu ugie na kamubango ga ku resign nigetha ucoke utwire atiriri ni ugucoka dating nyitira hau tuhure biru imwe na no ore ngukuriire ritho jaribu kustata
Honokia na ritwa riaku na undeithure na hinya waku ndakwama. Thikiriria ciugo cia kanua gakwa na uigue ihoya riakwa, na niĩ nĩ ndĩkũrutagira igongona ngenete ngicokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *377 hash. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete, na we member, ona members makarugamirwa wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board che Gathaya Dance. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoika Leure thini wa kwegagara ni omuthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM. Tuendelee Thank you so much. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you so much. Goko nego wa Kameme kayo kamwe githi na mbere na gucanjamuka ni ngatho. Sheriz Wanjara uga tell me why I'm crying. Customers wangu wanashangaa nimeachwa na nani. Ndio tumire kou. Ndio tukire guko turagibanga ri uria toko exit kuria Yokohama. Yes. Tajira atiriri. Akire gocora ru turacora andu acio na gutumenya. Na gutongerera kaeho. Atiriri. Duka niwekira neti ndekira gowns na accessories shothe ndefagite wega curtains no irathie na mbere na ndekira duka ni yagira na ni yarugama na ndacoka riu kaire tukari akari atwathi nako thabari ka nyumba riu ni ka graduate ndagatwara thukuru ni geka cosmetology karikia ndakera riu ri ukatwambe riu twendie gown kuria munyumba ndatwara kangi riu gaka ni kaire tukare kwandikite house manager haiya koguo na Francis katuma bange na gutire biacara turaruta githogoro reke mambe makirerange haiya riu nigathie kwendia ni kega muno nigathie riu gutwenderia kwendia gown haria na ni riu ni ndaigua riu ni ndambiriria kwendia na ni ndambiri kwendia ona itaumite wira no riu ni ndaigua riu ni ndagia na wira ni wa stabilize ndina hakuroka on tondu ndiraki advertise migunda o hindi ndina hakuroka anene akwa ni mageririe kunjikaria thi muno and I salute them to date ni mari na bata nani na ni mendire muno kunyumiriria nyambe ndige wira na wambe utige gutiga nyambe ndigane na wira njikare uguo wicirie ono mwe wanene ajuririe atiriri how about mwike internal arrangements ya mathama kwa ngiko nimo mangiko magikugia ngimwira sha tha ici ndirenda kwamba kuhuruka na nikio juga there's no goodbye in media one day one time no kwa ihinda riu ndaigua niguo ndirenda and so ngikirwo githurano gikirorete gukinya ngiambe ngireke tugike githurano tomati recruit mundu ngi wa ihenya and I'm like ingigikorwo arrogant ati ndigwetera githurano githurano wega August ngikara September gukirora maundu uria magikarite no ni moi ati ona ni njeteririo no gutindika ndiratindika ni njui ndiraliza no ndiwe mwisho niri riu October yakinya ngiuga nao ndikwenda gukiria mweri ungi tondu uguo niguo ndirenda so October 30th niguo ndarutire wira ria mwisho na magikeni wave goodbye na ngikena ngioka guku mashinani uguo ndire mundu wahetiirie wira-ini ona omwe ona ndire na history yake niwe ni o newsroom ndio kana rutite newsroom ni pressure ciayo gutirio nemwe ingi hutithania na gutiga gwakwa kwa wira it's just normal pressure riu ri tukitutanathi riu twathi part 2 jua kali kana business ready challenges cia media ndeciragia challenges ya media ni njemanitie nacio ri andu
andu makoragwo na mbica yao ya mundu ucio ya tamere meha very true makoragwo na mbica yao ni mari Windrose wao hakiri-ini na riu ni hari na uyu ni mari wa Kirumba gangster baby na ni hari wa Kirumba mama ni mari mother hen na riu ni hari Muthoni wa Kirumba uria wama na maundu macio meri macemania na guku bara ni maremagwo ni ku balance to ni mona Windrose uria we ni uyu na riu ni mena uria mauma nake Hothera mother hen mena mother I know macoka gucemania na mother hen makona yana pussy acokagia mutingo thiini uguo kahora maugaga ni gwitia mauga megwiciria ni gwitia sometimes ni mari kirathi kiria makoragwo makoigeire uguo wacemania nao ubatie gukorwo maintainite kirathi kiu ndibati gukorwo na ngari ni toni ni Windrose ndubati gukorwo gikara estate fulani tondu we niwe Muthoni wa Kirumba wa Kameme ndibati gukorwo ngiditi gathemba tondu ni ndibati gukorwo na huru that's the image they have in their heads very very true ni shidifaga muno tondu mundu uyu nowe and tariu nieri ni nyendete ka makeup o kanini no ni kuri a media personality juu ya ratakwa matendete makeup no meigweta muno wacemani nake na kuri okauga korage turuma korage turinga twina muzima tukuhete platform teno ni brata wako age turingana ithu tutikimotaga nyamu ici twina Stacy gwe hako kanini no mundu ucio utehakaga ri mwiroreri kana muthikiriria na hau njari arona tari kuhitia hititi tondu ena ka Windrose gake kiongo gaka karil ndarenda gaka karil tariu ni ndanacemania na andu makanjira atiriri ati kwa TV unakaa mkubwa ama kwa TV unakanga msupu ati hii kwa TV na uko na tofauti ukaliwa atiriri inoti barakwira wisura personal kana marawete so those comments ni ciukaga of course Muthoni hindi ria warathimo wakorwo ni urathi na ngari ri tungikorwo tuguthiaga nawe handu ukinye mbere yakwa nguige muno urakaraga ni gukorwo you are in that other level ni uhotire kuiga mathani undu wa ngari yaku ni nani ndaga kuiga mathaa wa negenia ri ndahota gwiciria Muthoni ni atiirio na njaririe uru muno ni anegenire so this is what I mean hindi ria wathie gikiro kiu atiru ni wamenyeka muno ri ni kuri maundu wanjagia gutiga kumatch na andu amwe na andu matuaga ucio ni uturikana ni gwitua na ni mwitio oyagira njaki wa warire makanywe nake ona koi ona we ni akuoyagira we gai kamucemanagia no ucio na ndonekaga haya ni mugucemania mukawa ucio Muthoni andu ni matige drama icio ciitagwo drama ni ndi wa ngui mbere ya ndwikite Windrose ucio wa Inoro we wi Muthoni mbere yo twikite mutangathi ucio twikite yes nyitirira hau twambatie nyamu ya ndironio ni my super producer thank you bado daka moja chef kogo ni ugukorwo na ndireciria haria gwendete uhutie to ni njuni kuhahutie ngiri ha biru ino ni gukorwo ni urenda riu gutuika tondu ni urenda gukwaga gutuika wa Kirumba utuike mother hen uyu wi mitwe-ini ya 30 million listeners that is where we lose it how ni ho turagira ithuĩ riu andu a media nyitire hau utuhe hau uyu ni Elon Mwangi wa Wanjiku waiguire ati ni kwihotana ciringi 100 kuma wacheza sita ndaiguira kamo ndigura chaja mkaurutaki na tutaririe atiriri wekire atia nigetha wihotanire kuma gwacheza sita pesa wona namba ciaku cia munyaka riu nuona riu wakiringithania ugaikirio kaya mukega na ndirero we ti rimwe ndiagite thabai ta igiri uguo we ukire mundu wa munyaka ne njega to no wikia teguo ukiringithania ciaku muthenya ucio ukire ciaku ukigwa sawa sawa ni ihinda ria kuriu thoma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wihotanire nginya milioni 5 hau kana uigiriki itangaro riri rihitukie BCG ni thaa thita na ndagika 59
Mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Super Highway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimu nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Thank you so much. Goko ni gwa Kameme Kayuka Muigi. Athikiririe ni makinyirirwo mbere ya mohoro nigetha tucokererie na ni twatiga wira ni twaingira riu goko ground. Uma haria ha challenges. Yes. Tukirugia ithaa. Andu ma expectaga kuona mundu ucio wi hakiri-ini ciao. Mundu ucio utari hakiri-ini ciao niwe wa Muthoni. Oyo ya oroumira thigi thogoro. Andu aya ni matige gutusetera batu hae tondu guo tiguo kuhana. Enda kumenya Muthoni no mbere ya twikite ucio wi hakiri-ini ciaku. Actually ucio wi hakiri-ini ciaku. By the way no makeup na mugambo na gukorwo niwe wi TV ni hatakiri undu ngima. No we uria wi hakiri-ini cia Winnie Rose. Tiwe oseteirwo hakiri-ini cia Stacy. Tiwe we hakiri-ini cia Dan. Tiwe hakiri-ini cio cionge. Na nikio riu andu aria maikarite ha magituthikiriria mara expect tuheane karugano weka dramatic tondu andu acio media iretu a media ri ni mare turugano tuingi ti iretu a media niwe utari wagia courage kana kanya gaguka guikara haho heane otherwise andu othe ni mambataga tuthafari na magaikuruka utiganu ni gukorwo tiwe wikarire haha. True. Na utiganu ni gukorwo tiwe wikarire giti kiu kia Muthoni korwo niwe wikarire onawe tungiguceteire ba ihana uguo. Kiuria ni riri ba yo ucetete utucetagira ri korwo niwe uceteirwo ri no hotane nayo. Is it sustainable? I love that. Tugicokereria ni gwenda waririe the upcoming journalist nigetha exit tukiingira kuria aria maguka maceterwo ba ni njamanagia na ingi makaigwa me so disappointed. They want to quit day 2 tondu riu ni arenda guikara riu maisha macio na ni akumaikara makamurema. Turona ginya veteran journalist maraiga mabiashara tondu watengeririo ukiingira kuria riu utengeranagie na andu aya na we nduramenya uria uceteirwo ni Stacy tiguo ni nguceteire. You understand that confusion nigetha tucokererie na riu wakiingira biashara. How is life after biashara? Na ni tugucoka riu to resuscitate feelings. Kuma muciĩ munene wake Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu for 2 years. Unabuli kila mtu, hii county ndo huyo. Hii county ndo huyo. Unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Bareno yake kana maundu maya maumanite na ritana ritu ria kuga deputy president uri ari weregathe wa Gachagua aheo gitio kiria kimwagireire. Andu othe meguku ni tondu ni beretwo ni meguthamio no matire mathamio ni thirikari. Ona riu mararaga na guoya tondu matiwe mbura kana yaura muporomoko ni meguka mangi. Uma wigiririku no shaba. Ndire Mogoroki jitange kigena kia muingi President Ruto gwetetera iguru rigie ngarama ya thabari wa bururi wa Amerika na thirikari irahũthĩrire ciringi milioni 300 guthamia Kenya kuma icigo-inĩ iria iri ũgwati-inĩ wa mĩiyũro ya maĩ. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda Munyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto no athiĩte na mbere gwĩtetera kumana na kĩgĩna kĩingĩ kĩrĩa arahũthĩrire na ndege ĩrĩa yahũthĩkire thabarĩ-inĩ yake ya bururi wa Amerika. President Ruto augĩte atĩ bururi wahũthĩrire ciringi milioni 10 na waratake makĩrĩhĩra mbeca icio ingĩ. President Ruto ũrĩa ũkoragia hĩndĩ ya mahoya ma o mwaka ma mbunge cierĩ cia gĩbũrũri augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra bũrũri ũhũthĩre makĩria ma ciringi milioni 10 na ũkui wa ndege, akĩongerera atĩ nĩ aratake marũgamire nake hĩndĩ ya thabarĩ ĩyo ya bũrũri wa Amerika na makĩgiria ahũthĩre ndege ya kambuni ya Kenya Airways. I am not a madman. When I was told the cheapest
plane was 70 million. I told my office, go book Kenya Airways. So when some friends of mine heard that I was going to travel Kenya Airways, some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane. Look at me, Kenyans. I must lead from the front. As I tell others to tighten up their belt, mine must be where to begin. Ihinda-inĩ rĩu President Ruto nĩ areganĩte na ũhoro atĩ kũrĩ na njama ya kũhinyĩrĩria bajeti wabici-inĩ imwe cia thirikari. Ona kũrĩ ũguo arauga atĩ kwagĩa na ũiguano no mũhaka honge ngũrani cia thirikari inyihĩrio kĩgĩna kĩao na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. I was pleasantly surprised that each and every parastatal was willing to contribute to making sure that we live within our means. And each one of them went back and they have submitted their reports and they have actually reduced their recurrent budgets by 30%. And that is even the reason why even my office and that of my deputy and that of my prime cabinet secretary, we have said we are going to start with ourselves. We must lead from the front, tighten up our belts, invest in the places that will make sure that we create broader prosperity. President Ruto athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ mĩaka yũkĩte thirikari ĩrĩkoragwo na bajeti ĩrĩa bũrũri ĩngĩhota kũrũgamĩrĩra hatarĩ kũrora igũrũ ngombo kuma gũkũ bũrũri-inĩ ona kana honge cia kĩmabũrũri. Because we have stabilized our economy, we're going to now focus on how to create jobs, making sure that the road network that has been beaten by the floods, many roads that had stalled, that we're going to put more resources in making sure that we repair and we rebuild. In fact, my plan is that in 3 years, we must have a balanced budget. We cannot continue to have a budget that has a deficit. Before you begin, you have to borrow. I have told every person, including the leadership of Treasury, Professor Ndungu, Kipto, and all the others, that that's where we are going. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ mahoya o rĩrĩa atongoria thirikari-inĩ ĩyo maiyũkirie ũtongoria. Really to thank Parliament once more for putting us together to come and pray. The power of prayer has been significant and present in our lives, individually and collectively as a nation. President William Ruto and I were prayed into office by the people of Kenya, and our administration continues to thrive, arising from prayers from the people of Kenya. When we came into office, we had the worst drought in 40 years after 5 failed consecutive seasons, and through prayer was rains. Na thirikari ĩrahũthĩrire makĩria ma ciringi milioni 300 gũthamĩria a Kenya arĩa marahutirio nĩ mogwati ngũrani megiĩ mbura na kũmerekeria kũndũ gũtiganĩte. President William Ruto augĩte atĩ kĩgĩna kĩu kĩrahũthĩkire gũthamia makĩria ma famĩlĩ ngiri. We have spent close to 300 million shillings to make sure that these people who have been relocated have alternative places to stay. Na tũgĩtigana na icio tũingĩre ciĩgiĩ waki wa mabarabara. Mũingĩ na atongoria mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maroria waki mwerũ wa mabarabara na makĩria cia mau iria ituĩkanĩtie mwena ũcio na iria itaragereka thutha wa gũthũkangio nĩ mbura nene na matuĩka ma tĩri ũkinyanĩrio. Barenda thirikari ĩrekererie kĩgĩna kĩa waki ũcio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. George Kimani arĩ na ũhoro ũyũ. Gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge gĩa Kangema nĩ kũmwe mbura nene cũngĩrĩirie mwanangĩko mũnene wa barabara gũthũka. Ĩmwe ya barabara ici ĩrĩ barabara ya kuma Kanya-inĩ gũthiĩ Tutho, o hamwe na barabara ya kuma Kanya-inĩ gũthiĩ ici ciĩna iria ituĩkĩte ũndũ itangĩgereka. Tarĩu ũngĩũka gwa ũtukũ rĩ ndũngĩoneka, ũngĩgwa mũthenya rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũruta irima rĩu onawe ndũngĩokoa. Rĩu tũkoneka atĩrĩ ta andũ a nduthi rĩ kana mũndũ wa ngari wa magũrũ rĩ twĩ hatĩka-inĩ. For now we have big problem with the budget. Because during this financial year, we only receive maybe around
80 million. That's not enough for our construction work. Namwe mahutĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi a macani na arĩa matarona gwa kũgereria macani mao makĩmatwara cienderio-inĩ. Handũ hena ũgwati mũnene mũno tondũ hangĩũka mũndũ ũtaramenya ũrĩa harĩ nĩ handũ angĩgũa, ona ũngĩũka na ngari ũtekũmenya ũrĩa harĩ nĩ handũ ũngĩgũa na nĩ irima iriku mũno rĩngĩkorwo rĩkĩrehe hathara. Thaa ici twĩ handũ horu piũ yani na njĩre chairman witũ wa budget. Thaa ici nĩ hĩndĩ araikarĩra budget. Ndĩmere please marore ũhoro wa mau na ritho rĩa tha. Twĩna thĩna gĩa biũ. Angĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ ũrĩa ũheagwo maĩ nĩ kambuni ya maĩ ya Mowasco wa kuma icigo cia ũmbunge cia gũkũ Kangema na Kĩharũ na kũrĩa mĩberethi ya kũmahe maĩ ĩthũkangĩte. Kũrĩa ũngĩ ũratarĩria gũthũka kwa barabara ici nĩ MC wa gũkorwo Athia Kamau Kagori. Matuĩku maya matuĩkĩte gũkũ matũmĩte tũgĩe na interruption cia maĩ mĩberethi itũ nĩ twarĩtwo nĩ matuĩku maya na koguo tũroria aikari arĩa tũheaga maĩ yothe matũkirĩrĩrie. Barabara ĩno kuma Kanyainĩ gũthiĩ Tuthu ndĩngĩthiĩka, so koguo no ndĩhoe aikari a Kanyainĩ na Tuthu ona ciana cia thukuru methe mĩbara ĩno kĩa biũ methe bara ĩngĩ alternative. Ici nĩ imwe cia barabara cia mau iria cigũkũ Kangema na kũrĩa rĩu mũmbunge ti Kĩhũngi ũrĩtie atĩ barabara ici ithukĩrwo kĩgĩna nĩguo ituĩke cia gũthondekwo. President na deputy na chairman witũ wa budget nĩ matigĩrĩre bara ĩno nĩ mamĩhe at least a billion ĩcokererie tũtige thĩna-inĩ ũyũ tondũ harĩa tũkinyĩte okorwo budget ĩno ndĩkũrora ũhoro wa mau tũriganĩrwo na thaa icio rĩu ndiũ ũrĩa tũngĩgĩka ndiũkaga tũkuoya kĩrĩa macembe twĩthondekere bara ĩno. Kameme FM kuma gũkũ Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Gũtirĩ kayũ kangĩ ka mũingĩ tiga Kameme mangĩ mohoro ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ cuma tatũ nginya gatano nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bebe Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũthenya. Good morning. Good to see you looking like mũrũgamĩrĩri wa hiki. Aterere ndũrĩ gatauro gathio na kamwĩrĩ gaka ndethamba rĩ ndaroko gũkumutha na kothio njoke hũra nako iratũ. Canjamũka cuma tatũ nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Thank you so much. Nitwacokereria wega na muthenya wa umuthi nitwina njorua ya kothi part 2. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ ngatho nĩ gũtwenda. TBT 30th of May 2024 tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho arĩa maratwĩrorera kũrĩa mĩtambo-inĩ ya online, thank you so much. Arĩa maratũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, ona wewe utakota gũtũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, hapana shtuka, wewe ataingia pale kwa YouTube baadaye na nĩ gũkorwo gĩthikĩrĩria rũgano rwa Win Rose Wangui. Atũtwarĩte wega na nĩarĩrĩria ũhoro wa challenges iria gereire thĩinĩ wa media na nĩ ndĩrenda okũrĩha tu bill ĩmwe nĩgetha tũcokererie itagũkũrenga maita maingaingĩ. Wa Nairobi Algreen Liquid Fertilizer kuma Truvex Limited mena mĩthemba ngũrani ya bataraitha ta Algreen Planter P ĩrĩa ĩteithagia kũnina rangi wa papo harĩ mĩmera ona ĩgakũria mĩri wega, Algreen High Nitro ĩrĩa ĩteithagia kũnina rangi wa yellow harĩ mĩmera na kuongerera honge na mathangũ. Ningĩ mena Algreen Bonzin ĩrĩa ĩteithagia mĩmera kũgĩa na mahũa maingĩ na ĩkagirĩrĩria mahũa na tũbegũ gũitĩkanga, kũgwa ona kũbutha. Algreen Super Sense ĩrĩa ĩteithagia mĩmera gũkorwo na maciaro maingĩ na ĩgatũma kahũa na waru ituguhe na ikũre ciganaine. Algreen Super K nayo ĩteithagia matunda makorwo na cama na magĩe na rangi mũthaka. Algreen Magical ĩgiragĩrĩria matunda kũbutha na gũtuĩkanga o hamwe na kũrigĩrĩria blossom end rot. Ũhoro makĩria hũra 0740 333337. Kameme Classified. Right, thank you so much. Irenda kũinũka cai nĩ thaa 7:15 gwa Kameme. Nĩ ngatho wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo
Ikukwira ni muthuri uriku ucio wa kugeithia. Itheka muno we muthuri wa ngeithia. Na no ageithio ni muthuri. Etagwo Jimmy wa Choma Bike. Nitageithika. Right, ni twacokererie ni ngatho. He haria tugutigire na niho ndirenda gucokera. Yes. Nigetha tucokeru tutwike ni twaneana marua na riu for sure ni waumira. Yeah. Yes. Hena andu aingi muno maraingira media ona thaici ona ira ni ndirari wabici gwakwa na kamwana karenda kuingira media na ndamurora ma muthoni no menya uhoro uyu wa journalism ukoragwo hana uhunjia ndota kuingiriria ndotaga yes na nikio twina it's a calling na nikio twina YouTube nyingi muno ciraheana ngano nyingi muno tondu mundu ucio ni araigwe na kaundu arenda kuruta no ndari na ha gukarutira and we appreciate them no wega mukirute wira uria wagirire you don't have to spread dramas nigetho ugie na views nyingi now andu aria othe maraingira and especially ladies tondu ngwaria hamwe na wa airetu wabe umenye Ngai ni gukuhingurira murango ni ukugia na opportunity ya muthoni iyo ya Windrose no umenye ati hena mangauru maingi muno makororete uguo and so many demands sie kuri uguo cigwetereire uguo kwina andu aingi muno there are a lot of men menda kuhikia muthoni wa Kiruba wa Kameme not muthoni wa Kiruba airetu aya mamenye ati ba ikoragwo esetetwo so high ati ungiaga ku realize hena ba iguru wabatanie nayo mane waguruka you're gonna lose it, you will lose it uguo mamenye ati ukiingira thiini wa media ni urabatara kwaga kwiriganirwo we wari utanatuika mundu ucio tiga guikara maisha maria me mwena uria tiga guthamania na ritwa ati toniri abatiri uthi wabatite ta muguruki apana rudi chini we maintain reke tuonage ni nyonaga I admire ni ndu ingi kugwetera ugo thiini wa media I admire to date ati maritwa mabatire few magitigwo mari andu aria and how I wish twire tuturia turebanga kuingira thiini wa media nacio maraigwa calling yo nite kumagurukia ukiingira thiini wa media remember that this is a field that you can lose you trying to look for you you in people's heads ati we tewe ni ndite wa ngui ngigeria gukinyira Windrose uria we mitoine andu na hau niho okoraga ati andu riu nginya ni moire maruni manene magura ngari cia iguru nigetha matamburwo na ritwa riu riguru niho okoraga araikara nyumba estate extremely expensive tondu ritwa ni riambatire nawe wabatania nario maintain ni tuonete andu makiuma media magathie gutwika spokespeople thiini wa State House na other ihinda ria kinya Isaiah 60:22 when the time is right I the Lord will make it happen amen koguo tiga gutengerania na mahinda o uguo Ngai egugukinyia hau ikarire muthoni niguo gugukinyia hau hangi arendo kinye hizi drama zingine tucheze chini watu wa media. Wow, I love that. Thank you. Kaire tugakorera ne waigua uga ati ndirakwira uguo ni gukumena hataki ni shine juu yeye alishine ade na iretu wa media matiga tutigaga ihiko kwa channel na sisi aria muga gogo Ngai ni aramwona nenye mutahotanaga nao nenye mutahotanaga nao teremusheni buzz. That is true. Wow. Atiriri kairetu marua ni waneana ni daneana October 2022 negenanire marua kuri uguo June 1st na ndirari niu kana kumongerera kana ku update date tondu thiko cithire igitindikagwo ni anene akwa nda map date ru October da update danengera na macio na munene wakwa ni ugite ndigucaina kwa jadrika na gajire maya guide igucaina my nie na rejokagiria ngatho ni munene ucio wakwa Mr. Rukwaro ni mundu wanyitagirira na njira nene muno he's a good man na ari angi kuguo ni kuri ungiguithania na andu ri Ngai ndakumaga andu kuiguitha mukui ona makuiguithania nawe ari angi marionaga mari oru no we ni mukuiguithania and so ni ndagikarire ngiki serve notice kinya ndagika ya muisho githoma news muthenya ucio wa muisho wa 29 on 30th githoma news and I waved my viewers goodbye na riu ngithie na guku gwenja kuhuhia riera ria nja rihiana atia ni riega ni kwari na jet lag hanini
reke tũgĩikarange gũkũ tũtigũkenda ningĩ gũturwo nĩ mũtwe nĩ njetiragia ithuĩ twĩna gathemba hapana nĩ gũthiaga ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha mũno rĩ maũndũ-inĩ mothe in other line ona ũngĩbutwo wĩra wamba kuona ta wakinya mũico ona niĩ ndaumĩte ndĩihũrĩtie na thutha wa mĩeri igana ũna rĩ ona ndiarĩ na issues na wĩra no ndarutaga na gũkũ nja no niĩ media thĩinĩ wakwa na nĩ ndendete gũthiĩ wĩra mũno my bosses will tell you niĩ ndiarĩ na issues ona andũ a makeup nĩ maugaga andũ arĩa makinyaga tene gũkũ maticeragĩrwo nginya studio one is Winrose na nĩ ndendete wĩra wakwa koguo gũkorwo ndiraroka wĩra ũcio nyendete gacok kau nĩ kandirikanagia haya wendi job by the way oh my goodness ndĩraikara hau gaũni-inĩ nginya ũtukũ. But then how was the transition? The distress. It was not easy. It was not easy. Wĩra ndũma ndĩarĩ hũthũ nĩ ndaiguaga ngĩmiss wĩra tondũ ũguo nĩguo njũĩ gũthiaga wĩra na ũguo no ndaigua ũrenda kũmiss wĩra ũyũ kũiguaga gũthiaga wĩ mũnogu rĩu nĩ wanjia kũigua gũcoka nĩ ndambia kũmiss wĩra na tũrĩ hau rĩ would you go back to media? Yes, no tireu ndiraigua ta njiarithĩtie kana in business ndiraigua ta karabatara attention yakwa yothe kagie magego but you will go back to media ona ndiũĩ kana nĩ ngacoka Muthoni no tondũ rũciũ nĩ rwa Ngai rĩ ndiugaga ndingĩcoka ti wĩra thũrĩte but this is not what is in my mind right now. But would you go back to media? It doesn't matter when. Kanyamu gaka nĩ ũkahuha no huhe Muthoni. This is something that I love. Ũyũ nĩ niĩ it was my first career na ngwĩciria kanya kangĩ gakorwo hau atĩ rĩu nĩ ihinda rĩu rĩ ndingĩconoka gũcoka. I love that. Rĩu transition nĩ wanjia kũikara harĩa neti-inĩ nĩ wanjia kũgĩa shock customers no maroka no nĩ ndakenaga tondũ mokaga ha Winrose rĩtwa rĩrĩ no rĩteithagia mũndũ magoka ngeki busy tũkaria no ndĩrathiĩ kwendia mĩgũnda na mũtu wa ngima no ũramiss kamero no ndĩramiss makeup ĩrĩa na TV ĩrĩa ũguo no ngĩthiĩ ũguo ũhoro ũcio ũgĩthiĩ ũkĩnyumaga o ũrĩa ndathire na mbere na gũtuĩka busy and developing new ideas nĩguo rĩu ndambĩrĩirie kũigua atĩrĩ by the way I can do without no njĩke ũndũ ũngĩ ngiuma biũ na ngĩrĩheria in 2022 October ndauma rĩu ndigĩthire nginya December the first December gũkorwo ndĩ mũciĩ Christmas after like 7 years ndakoragwo wĩra shift ya Christmas all the time although yarĩ voluntary nĩ kũndũ kwenda no niĩ nda prefer kũruta wĩra Christmas thiĩ mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mũhatĩkano mũingĩ na nyendaga New Year ruta gũkũ rĩu niĩ ngĩikara ũguo ngĩanjia kũgĩa na ideas tũngĩ ngĩanjia kuongerera na kambuni cia ku-advertisera products ciao na ngĩigua ndĩ comfortable mũndũ amisaga media na mbeca reke ngwĩre I am out there, I am earning ona mbeca iria ciraingĩra no cira compete na mũcara ũrĩa ndarĩhagwo ci igũrũ kidogo no ile kukua hapo Muthoni yani kwa tu hapo hata mimi natakaga hapo tu he handũ ndĩrakinyire rĩu ngwĩciria kaũndũ kũu karatinĩka mũtwe wakwa rĩu ũra shift few ndĩraigua rĩu ndĩrenda rĩu kũruta biacara no nĩ ũrarĩ na kamusuko ga transition na ti musuko ni ile serious proper jet lag ndakwĩra ũkaigua biũ ũkaigua to ngĩenda gũcoka rĩngĩ ona nĩ kwapiĩte kaũndũ ta kau ta ingĩcoka along the way tatwĩre hau nĩ kapiĩte handũ it's nothing much na nĩ nda developed interest by the way but then my dad andũ arĩa twaragia nao my pastors makĩnjĩra ke twambe tũtindakĩrĩrie biacara tondũ rĩu ona ndũrĩkĩtie kũmĩhe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kũmenya kana nĩ ĩrakũhe profit kana ndĩrakũhe koguo nĩ waiguĩte gaka nĩ ka opportunity nĩ wahota gũcoka ta ingĩcoka kũrĩngĩ no rĩu thaa ici nĩndĩũragia kiucũari acha we ta njĩra atĩrĩrĩ waingĩra biacara ya kwendia neti ndaingĩra biacara ya kwendia neti na nĩ ũrendia accessories na nĩ ũrendia curtains along the way
ahiki ni moka fio TikTok maugaga nĩ njũru no to me niyo na page yakwa ya wĩra ya TikTok is doing very well. Wow. Oguo TikTok nĩ ũrĩa ũkũmĩhũthĩra na online na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ gũkorwo mekũu na online those platforms nĩ ũndũ wa andũ aingĩ gũkorwo mekũu rĩ kũu nĩkuo thoko ĩrĩ and so andũ nĩ marakĩona tũkĩhiũria hau na tũ gowns na magoka tondũ mohiki no marekwo Muthoni na moka rĩ amwe makĩanji kũnjũria atĩrĩ nĩ ũtumaga nguo cia rũgamĩrĩri ngĩmera ca rĩa mbere rĩa kerĩ rĩngĩ ngiuga nĩ ndumaga kĩoya macini ĩmwe ndarĩ nayo nyũmba ngĩmĩrehe hau na ngĩetha a fashion designer ũrĩa wĩra wake nĩ ũcio nĩ nyendete perfection nĩ nyendete kaũndũ gekwo ũrĩa kabatie and so ndathire a very qualified fashion designer tagwo Jerry na geithĩke nĩ arathikĩrĩria Jerry agĩũka akĩanji gũtuma nguo ĩrĩa ndamwĩkithirie interview nayo ngĩkĩra ngĩhũra mbica ĩkĩambe kĩgucia customer maiganona wow andũ magĩũka ngĩmatumĩra nguo cia kũrũgamĩrĩra ũhiki cia ũthoni cia events ningĩ ngĩona rĩu ndĩna fashion center ndĩna bridal center na fashion center wow tũgĩkinya handũ na tũkĩrun out of space haya have kwa ndukenge haya yes kaina ithuĩ nĩ atĩ gũkũ tũikarire gũkũ no biru tũrarekia cia kwĩgangara na X-Line yes but it takes a lot of courage to resign. Yes, na nduri urauma hau. Ndirauma hau to ndiretĩkia tondu I have your ndira imagine figures cia your salary. Yes. All right. Netu anduke ngi. Muthonire ke ngwire. Nona nie ona rugano rwakwa ngiruthikiriria wega ri. I am such a decision maker. Yes. Na nie ingitua jigwe fio gacira gaka niko kega. I am telling you will have a lot of work. I love that. Ko jigwithia tikega. I love that. Kathi ngacokagire mbere ndionere. No ni menyonaga fio guo niguo wega. It's being focused. Ndakwira nie ngiongererwo management makinyongerera space ngioya ndukengi ndoya ndukengi ngiambiriria mukairitu gaka gakwa noko kaumire no horo gakinjira atiriri ndungienda to train fashion designers to train andu gutuma tondu you are overwhelmed turaruta ko na ringi ni turetha food yangi magoka magatu disappoint hau ngimwira no tugerie so muthenya umwe customer agioka kiuga no ende gutrainirwo wao tukimwira ntugo train twajia go train giuga thondeke ka flyer ka online nyanire opportunity cia go train na besho nini na mundu wa ugide birengira ni Kezia kinjira do that immediately I know they are there and they are looking for such opportunities githondeka na akinjikira online na ningikira na tukiona tukiaji kuona riu andu a go train riu magitani gutuika students ala yes na maroka makari hawe every month na tutira it's not a school kogo net a training center marari hatuo kuringana out package tu karia to package normal yes ni andu moka Muthoni ningitwara out of space yes riu ningi ndona matiraiganira riu ona korwo hokwo ni andu agithomo riu ani tugukinyitwo riu riu ningi ndambiriria gwetha space ingi Ndutunyitanire ndukaigire riu ni turetha ya gatatu ni ikikinyire arutwo 12 and above na no duka na no turendia just a normal space ya duka na noho mwena uyu ngiru niho maratu actually tukioya duka tugite turenda gutwara fashion mwena umwe na bridal mwena umwe riu arutwo moka riu ginya maigata fashion mathi gwitindikiriri kwa bridal yes arutwo matigo hame wiki ndongerera machine few run out of space hede waria marona tugikira tufisa no maroria do you have other courses yes I'm also wanting to ask do we have other courses no ona hakiri cia kwa itire anywhere hakuhi na courses no ne jiguaga wega muno Muthoni ni my life jiguaga ta muturire wakora revolve around youth tondu ne jigua ta ingienda gutegoragira andu mutego ndona mathie gutegwo tondu ni maundu maingi muno ndekire jigua akoro hari na andu mari na courage ya kunjira wini tiga gwika uguo ri ndingekire and so I want to be that voice ugira muyuthi atiriri ashira kau ugerete tikega na ngukwira ndemera kwanja ni ukandirikana ngikwira uguo reka tiguo gwikagwo na ti wega and so aya mehaha no ndiramariria na ngamera ngamehe kanya ga kunyona individually ngamwira waigwa wina kaundu utaramenya uria ugwika come we discuss tumenye uria tugwika twi hamwe and they feel so free na nie ngaigwa they so fulfilled wow na nejikaga those seminars by the way ginya churches very much ya youth
niĩ ngĩambĩrĩria kũmera ndirĩ na kothi ingĩ no ngĩambĩrĩria gwetha space but then building ĩrĩa ndĩ nĩ ndĩraigua ndoya space nene tondũ bara-inĩ biũ rĩ Jewel Complex ngĩigua ĩno ndikũhota kũrĩha ngĩciria rĩu njethe kũndũ kũngĩ kũrĩa gũtegũkorwo goro mũno na ni accommodate now I create enough space. Yes. Niĩ Muthoni kũrĩa ndathire kuona space ũrĩa mũthuri ũrĩa wanjĩtĩire space nyitĩrĩra hau ha mũthuri ũcio. Yes. Muthuri ũcio niwe ndĩrenda oke ha tũpambana nake rĩu tuona space na tũigua atĩrĩrĩ space ĩno nĩ twathama na neti citũ na neti ici no tũgũciĩrirĩria gũciĩkĩra in one time rĩu rĩa ndĩrakũria will you go back to media anytime. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Aran Jenga kuma NIBS Technical College. Mũciari nĩ ũkoretwo na ngucanio na mwanake kana mũirĩtu waku tondũ ndarĩ ahota gũtua itua ũrĩa endaga na mũtũrĩre wake na nĩ arĩkirie gĩthomo kĩa form 4. Hihi ta mũciari nĩ ũkoretwo ũrigĩtwo ũrĩa ũgwĩka tondũ mwanake kana mũirĩtu waku kuma arĩkia cukuru mũkoretwo mũhutatanĩire na ndũĩ ũgwĩka atĩa. NIBS Technical College tũrĩ na anja ya ciũria ici we mũciari ũkoretwo ũkĩũrio. Tũrĩ na experienced career advisors arĩa megũtirithia mũrutwo ta ũyũ kwĩmenya na kũmenya career ĩrĩa ĩngĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na kothi cia certificate na diploma ta business management and administration, supply chain management na oil procurement, human resource management, shipping and logistics na project management. Arutani aitũ marĩ na both academic na industry experience ya mĩaka mĩingĩ na nĩkĩo mũrutwo ũthomeire NIBS Technical College kothi ta ici cia business ndarĩ kambuni atangĩhota kũruta wĩra. June intake nĩ rathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ongata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, Gathaia Dennis the sheriff na goni watho itandũ rũcio maranjĩra makakorwo kũrĩa mwena wa Rwars. Nyeri nĩguo magakorwo makĩgangarĩra gũcirithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kabit 92.3 FM kayo kamoinge. Right, Winrose Wangui Njorua ito ya kothi nĩ wetha space. Yes, nĩ ndetha space na nĩ ndagiĩkire mũno ona mũthuri ũrĩa ũranjĩtĩra space rĩ twari ina forum akĩigua ngĩra andũ ngĩigua handũ ingĩkombora nyũmba ingĩtuĩka a technical institute rĩ ga space ga gũthomithĩria gũtuma nguo rĩ space nene we ĩngĩganĩra andũ ta igana andũ ta 50 to 100 tondũ nĩ tũkũrire rĩu na ihenya ũndũ ndĩraigua ndikwĩharĩirie akĩnjĩra nĩ ũgũka kũrora space twĩnayo Thika ngĩthiĩ Thika town ndathi ndarora space Muthoni ndaiguire this can only be God. Wow. The space ngĩigua ĩno nĩ kũnjigana na mbeca iria irarĩhio nĩ ngũhota na hau ngĩthiĩ na ngĩambĩrĩria kũmĩ-partition na ngĩmĩoya tondũ rĩu kũrĩa ona nĩ ndĩretigĩra gũthiĩ arutwo matikanyone matikarigwo ka director wa watesi aratũthomithĩria rungu rwa neti cio iki na cinema youth. Rĩu ona ndomĩona nĩ ndahotire gũthiĩ ngĩmera mũtikamake stay squeezed no mũhe mweri ũmwe ngũkorwo ndamwethera space. Rĩu wĩthĩka rĩu ndathiĩ na kũu Thĩka nĩ ngũkuonia mũrata wakwa wĩtagwo Martin wa Raw Material kamũgeithagia. Wow. Nĩ wona space? Nĩ ndona space nĩ nda-partition wega space nĩ yahe opportunity ya ku-introduce other courses. Wow. Ndauga reke thondeke space nene and then I introduce them na tondũ ona arĩa mokire iterĩgĩrĩire rĩ who knows arĩa magũka rĩu wona space Thĩka kũ Dona space Thika town haya Thika town building ĩretwo Grace hau ũguo Kwame Nkrumah street Kwame Nkrumah nĩ ndahona the main Thika street waingĩra town ya Thika. Yes. Hau niho tũkuona space nyũmba ĩretwo Grace Grace house Grace house first floor to occupy yothe we nĩkĩ ũtarĩ ũranyita tuĩire nyũmba ng'ima we Nikiura taramenya tuma kũrĩa kwama tũpathire gũ-partition arafu tondũ nĩ tuona it's a good opportunity. Yes. Na nĩ twaheirwo o wega ngima petition na ngĩanji gwĩka branding and then ideas ciumaga na andũ na wĩrute gũikarania na andũ mũthikĩrĩria
mundu mwe akinjira ni ngukunyitithania na mundu uguguteithia ku register a technical institute nigetha he arutwo aku quality no korwo na exam bodies iria cirama monitor no korwo we verified nigetha kimahe makirikia guthoma matige gukorwo ati marikia gutuma maumira marikia gutuma meke igerio mathi attachment maheo certificate ma graduate ngigwa ya idea njega ngiteithiririo ngika registrations muthoni Geka branding a Lawin Technical Training Institute. You know why I'm looking at you like this? Todo wabete guthiga thukuru kange na hare githurai kare na mwana omwe ugiteithio no mwarimu ucio kuri uguthie cukuru. So you don't want to repeat that. I don't want to repeat that. Wow. Ndirenda gukorwo na facility angikorwo ndirathomithia gutuma andu othe makorwo ati no matume na mundu ne uyu one opportunities. And by the way aria mambiririe gutu join na hau uguo December ini na hau ri muthoni last year I'm telling you maratuma guo kamaka. And I'm so happy. Jera terere riu no register riu a college wa meta atia Lawin Technical Training Institute. La for la mada la LA. Yes, and Lion. Yes. Adrian. Yes. And Win. Yes. WINNN. Lawin. Yes. Lawin Technical Training Institute. Yes. Na da register todo Lawin de Cumirio haria he Lawin Bridal Center. It's a registered company. Yes. Da menya haha no he kuma Thukuru Technical Institute. Yes. Na da register da detikirika ne diagieire na thina muingi wa ku register ngimenya gukutinda ngikuririkania Isaiah 60:22. Yes. When the time is right. Yes. I the Lord will make it happen. Ngimenya haha ri Ngai nĩarandeithia, it's God's time. Wow. Ndarikia go petition ngika reasonable branding that thukuru we haha nigetha andu mamenye from outside and inside. Gicoka ngitara takwa tuhingure na mahoya na of course those our pastors de mundu we arata tungatiri kimeta na tukihingura twahingura ngianirira courses 10 of them. Ate? Yes. Tugutigite katini na hem na kiria na neti wanirira kiriu ndanirira kothi iria ingi citari na o icio cia moko icio ciena uhuthu wa go train irabatara facility ta cosmetology icio cio thaka kothi cia pastry and baking icio ni indo ndinacio kothi cia I love counseling psychology ta course that I have done twinayo caregiving ni kothi tarabatara maundu maingi na ina mionere ya mawira maingi all those courses ici cia IT the graphic design computer packages web design icio ciothe na of course no production na journalism so don't need them I introduce because our school has 6 classes and offices unaona ndena opportunity ya guthomithia icingi na muthoni ndambiriria kwanira na social platforms na student moka hala na student moka na kiria ndirekaga muno na thiite na mbere na gwikari from the first student uria wokire kuria Thika Lawin okire arehirwo ni muciari akinjira ni die uyu ndimwerewaga ni ndiwe thina wake niki no umwaririe na riu no amenya that is the area that I love most ngikara thina kairetu kau tukiaria ngimenya thina wake okoragwo ki na ngikunyira mamu ao thina wa mwariguo ni uyu no uyu no uyu na riu thina ucio twa solve akiambiriria guthoma and so every student who comes to me jiguaga like it's more of a ministry ndirenda kumariria I want them to have a good life I don't want them to engage entango na bad relationships gageria kumacokereria nigetha muciari atige kuga uyu ndimwerewaga tondu ndarenda kumuthikiriria nake mwanake ona muiritu ndarenda ku disclose kuria ciari and it happens ona ni he maundu iterire mami iterire baba witu na nikio ndathire uguo ngiura kungikigiaga na muciari na kuo ngi witagwo Winrose ungiariria muiritu ucio nariria mwanake ucio ri ithe ndeguthoma na muciari ucio aikare mukenu so that is what I'm really trying to do at Lawin. Riu Lawin Technical Training Institute Thika the Grace House muiritu uria wokire gutuika fashion designer riu akigraduate agituika general manager
mwire tu rioge tokorutete kuria muci Francisca wakwa no araruta wira koguo duka ya neti iri oho na curtains no uraruta no ndiratuma you have a newborn baby yes a newborn baby is this cool now and I want to thank God tondu hinda inini muno ni tuhotete kugia na students wow na nikio ndirauga hinda ria Ngai ni ria Ngai na ni Ngai ni atumaga congratulations nikio ndirakwira thaici unginjira njoke media ni ngona tatari thaici no korwo ni hinda riu ringi Ngai kana kambe gakurume riu kana no karaneneha and we are happy I love this flyer na ndirona wina actually nduri na course 10 wina 12 actually dada miaka nayo no ira kuringa actually ni 12 it's more than 12 yes tondu riu haria haicio cia IT and computer courses ni igayanagio na tukiria tuingi muno tondu ndirona wina school of fashion cosmetology interior decoration school of ICT journalism and media studies domicare Aisha ni housekeeping counseling and psychology kwanza uhoro wa mental wellness we crazy caregiver driving ginya motorcycle na trucks na PSV na shokadona hospitality school of health sciences journalism and mass communication wow imagine na students ni mokite na no marathie na mbere na guka no na thaici ungijira ndimere ndingimera o moke tondu number 1 muthoni ni menyete ati arutwa youths ni undu wa technology no ria maundu maroka magicenjagia aciari na arutwao ni maraga kuingirana disconnect yake undu utare wona disconnected ki undu tarahota ku imagine ati muiretu araria rugeno nake mamwana fa mararia rugeno makahitania ria tweragwo ta ngoma na thomi niguo kurahiana makahitania fio na koguo ri ugakora muiretu ucio ri daraereweka kwa mucie ogwo mamu awakanjia and you know there are some of our parents ni mahiukagirwo na ihenya na ni mekurekereria tugo tukaffection ici na digital babies you know aciari mundu atanakinya handu ha kurekereria kiugo gika affect mwana waku tondu wa murumirio te kumenya ri gitiugakagwo ri abomure twambe twarie nake tiga gukua ngoro it's true ari gukua ngoro na mwana waku ire mieri 9 ugicoka ukimuthomithia kinya form 4 ati riu tondu ndanagia grade urio rere ciragia mwanjie ku disconnect ni tene muno murehe twarie nake wow no rigituhe namba cia thimu au naho ni twathi wega anene na kuria kwa mani maraigua riu mambe matu every advertisement jiratiriri riu we madam director Lawin Technical Training Institute very true na ko ni ndiraigua few muthoni gwiciria ni data mark gietha kuma dauma media ndiraigua tari hindi ndeyona this is now me this is the new me kwariria andu aya ati arimu akwa makimathomithia and our teachers ndiramikire sure ndakura ni nyendete kaundu perfect koguo mwarimu akorwo ndai na certificate ya gukorwo trainer you must be a qualified teacher nigetha hote gututhomitheria qualified professionals na ni wagithio ni muthuri wetagwo Professor Simon Gicharu wa Mount Kenya University I love that wow so much. Thank you so much Prof. Andu aya ri urakora tariu igeranio ciauma ri tariu ni ndakwire ndenda kunyita B na au ndakorire na ma C+ makwa koguo kwe uranyitire D ara expectaga C+ athie campus mundu tocio arakorwo confused tondu akiuma high school ndagwika medicine no riu grade tina mwitikiria na ciari matiri no hoti wa kumucokerithia high school hau etamarked ndoye thie ku career guide is very important koguo ni ona ni hindi ndiramenyire ati korwo ona ni no koko ni ndamenya toko by then ngiatuikire muhunjia korwo ni ndekire ngai ugiuka party thiri ugoka utwere capacity ya muhunjia I love that tondu mabaga kwali ukoraga mundu ucio arakwira uramuria atiriro kana muciari ati unataka kufanya course gani agakwira niire anaweza fanya either journalism ama fashion ama ke ugigetha mundu ucio umuone hari ari umwire this is you it's a journey itangikwo ni muciari koguo muciari consider career guide tondu wa impatient
Impatience. Na idea ya muciari unajua wewe muciari we your son ri ukimurora uguo hekiria wiciragia ngituika nake hekiria ndaga gugatuika koguo na ithu ni turekere tuhiana thikiriria ni twekerire ciana hakiri tugicie bateria ba na hena ciana cio ciana tariu he uria wakwa unjiraga arenda gutuika engineer rucini kindu thenyanya footballer akwa aranjirie nginya tiktoker ndari arameikera na riu ura expect atiriu twirane atiriu ura expect arikia thukuru ri riu murekeke kiria reciria rekia be aririo ethwo atafutwe mahali yako erwo this is your place haha niho ubatie gukorwo yes nigetha turere generation ingihota kwirugamira tondu we are producing professionals who are not qualified ni athomete na certificate ya journalism no mwihokere gite kiu kia muthoni so that is what we are trying to do macio nimo maundu maria nie ndirenda gwika ati niauma professional kuria lawin no ni qualified ungihokerwo ni mundu very qualified ati no ahote kwihokwo. I love that. Yes. Wow, tondu ni ukumira na ni ugutuhe namba cia thimu ri no tuthiete wega and congratulations. Thank you so much. Ni ugucoka kuongerera kana guthii atia na no ani tukuhetukite kinya na niguo ndahe lawini ya time ya kwirwo horo cio ngiatuhetuka atia na tutirenda part 3. Muthoni, I am a believer of marriage. Hold on there. Hey Asha, this one needs some serious criteria. I first pay this bill tondu riu ni wakuda sai. Let's sip water. Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Alright, negenagio ni muthuri ucio wetagwo Simon Gicharu, professor tutimuteguraga wa Mount Kenya University tondu nendete kwariria atu nginya riu anjiraga riu nyi handu thinjariria rutu akwa a Mount Kenya University kana Mount Kigali University riu ni macira maku wa kirumba na we mutumia mugima ori urari haha December you know na he doesn't give up. Wow, he doesn't. Wow, na no ndigo gitwa atethi uguo ndugamite ta nyuma studio nigugera service you're not my father ulikuwa unasema ni wafata muno kuri ithui kameme kayo kamwigi kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngatho na riu niguo tumatire gwitu makiria niturenda kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo orio twarire kutukira email feedback@mediamax.co.ke. Kayo Kamuige. Nidona thikiriria kuria online nidona ni magucia ite koguo tuigue ndeto. Of course. Yes, yeah, of course. Uria andu aingĩ arĩa marakama nyũmba na nĩmegũkwĩra atĩ mabati marĩa the highest quality nĩ Omega Mabati maticenjagia rangi na mena guarantee ya 15 years. Twĩna versatile, Roman tile na box profile gauge 28 na 30 na marangi ta royal blue, charcoal grey, charcoal green na Masai red. Roofing nails and washers, ridges and valleys na transport ni free. Tucerere along Eastern Bypass Kamakis Corner kurigania na Total 3 Unit Plaza. Thimone 0715334444 doiga 0715334444 na Facebook ni Omega Mabati Factory Official. Kameme Classified. Ladies and gentlemen, introducing Karahoka. Needs ne Brad itekete muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigashiru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko Needs Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Sociedad Campus Shitu, Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, Hakwena Railway
Railway Station Roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai Campus. Namba ya thimone 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Neza mugwaja na dagika 48 Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels ciana kana airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Super Highway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimu nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Thikĩrĩria na one believer to matira da kwetuko ona biru maroiga singi uka 50 na mohoro matie thenga iwa koro mutie thenga reke inyambe ndemwe namba ĩrĩa mũkũnyita Winrose nayo nigetha akamwarĩria akamũtara akamucokia na raini ambao namba ya thimũ matina thenga ona nĩ kwambata marabatĩra ate chai haitaki uzembe vuruta kiti. Melissa wa TikTok umefika ako hapa. Namba ya thimũ ni 0759 0759 220 000. Eno nĩ namba ũngĩnyita nayo Winrose na ukara nĩ gown kana nĩ curtains kana nĩ kwarĩrio kana nĩ athia macukuru-inĩ kanitha seminars kana nĩ students kana nĩ lawin nĩ ũndũ wa intake session next week. 0759 220 000 0759 mũndũ mwenye pin harĩa igũrũ 0759 220 000 0759 220 000. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe njorua ya kothi 2 consecutive Thursdays, and I can see you're a very busy woman. Yeah, pin hiyo hapo ndio tuende tukiendanga. 0759 Asante Jemaima Duta Queen 0759 220 000. Thank you. Nona Stacy urega setete reels karenda rĩu kuigua haha twatigĩrĩra you are a believer of marriage. Yes, I am. Na nĩngwenda ku-encourage andũ tondũ nĩ hũragĩrwo rũgano rwakwa rwanakorwo rũthiĩte mũno na gwikara ngĩmeraga mine is not just a story na ngĩkorwo umagĩra kũheana rũgano tu please quit the field. Tiga gũtinda ũkĩheana ng'ano. We don't want stories. We are not coming out to discourage people. Niĩ ndĩ na mĩaka ndirĩ na mĩaka mĩingĩ mũno Muthoni no ĩrĩa mĩnini ndĩ nayo. You must be mid 30s. Na ndĩrakinya midi. Early 30s. Early 30s. Very good. Na maundu maria nyonete ona no ko ni makionetwo ni acio mena miaka mingi no ndirenda gukwira ndire ndirakua ngoro ate ihiko ni irutaga wira because my moms and my dads nigeikarire giaguka witu na soso ria nduito soso wa ngui kirioho kia my aunts na my uncles kirioho nyumete family ni itikitie ihiko ndereirwo muthingi no wa full gospel ni twitikitie ihiko kou kwa furu tugaga mai kunika kwa muiko tigwo mwisho wa kuruga. Simama, jikumute, endelea mbele. Are you gonna find love? Yes, along the way. Yes. No dear Muthoni, let me tell you. Kiria giatumire muthenya umwe ngaumira ngaheana rugano rwa ati ni ndahikite no riu ndihikite ri ni gukorwo ni ndetire andu hiki wakwa 2017 na magioka na makiona na tondu ndari wa media ndingiagiriririe colleagues akwa kuoya na gwikira TV-ni iona wedding show ni monire na hindi ria gwatuikire gutiri undu kungithie na mbere tutingicoka nuori I had to come out njire andu o aya ndetete ngimera riu tutire hamwe Muthoni kuma hauri nida nie ni undu wa gukorwo njitikitie kihikori I moved on na nidahikire koguo andu aria last time Thursday majiraga anga gutunywa kahua agake mumenye kahua tukunywa wabici ya Lawin
noti ya gwetha kihiko basi ndĩrenda ũguo twĩna ma stress maingĩ mũno makwamba gũthikĩrĩria ũrĩa Ruto araheirwo mbeca nĩ aratake arathiĩ na ndege ya goro tũtirenda gũteng'erio nĩ tũkwanjia gũkũrumĩra haha social media itũ na nĩ twagũpinĩra namba njĩra atĩrĩrĩ no kuona mũndũ gacagaca-inĩ ĩno wa stabilize. Yes, I will. Nĩ nguona mũndũ ona nĩ ngũhika na aciari akwa nĩ mekũnjĩtĩkĩria kũhika na nĩ ngũhika nĩ gwĩka ũhiki na nĩ ngũsetũ muthoni kana ndagerira wa mabebe-inĩ kana hikire kana nĩgetha to encourage muthoni. I am the bottom line ya encouragement haha nĩ atĩ marriage works. My first marriage failed, but I am in a stable marriage. Na ngĩgĩa na kana kangĩ getagwo baby Mark kena mĩaka igana rĩu gaka kena mĩaka 2.5 and we are doing well, we are stable. Uria Ngai ingiuga atĩrĩrĩ mamu nĩ ũndũ wa celebratory tondũ celebratory ona nĩ ũrenda tũmĩtware kahora na niĩ ndirenda tũmĩtware ũguo rĩ ngwĩciria ingiuga atĩrĩrĩ atĩ ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ yetĩkĩrire kũgĩa na mũciĩ rĩ Ngai nĩ aheire opportunity ĩngĩ. And it's been 4 years and I am good and I am happy and I thank God. Wow. Ana ndĩ mũkũrũ nĩ kũhika atĩrĩrĩ haiya koguo no cirora ciagĩthira Stalin egũkua movie ĩkĩrĩ Stalin akua movie nĩ gũthirathiraga no ndĩroria atĩrĩrĩ. Yes. Wow. You moved on. But you took your time. Gerera denial, bitterness, depression, mathina macio mothe. There, how we in the mix? No kuona mũndũ na. I got a friend. Yes. Na mũrata ũcio agĩcoka we moved on. 4 years. Murata no rĩu mistakes iria nĩ ũracimenya ningĩ rĩu ndikĩrĩ maitho mũno mũthoni tondũ rĩu rĩ ndiũĩ ũguo. And of course tiga rĩu niĩ even my family rĩu ona family rĩu ona matata rĩu me maitho. Wow. You know ngĩkorwo ndĩna a stronger support system tondũ andũ aitũ nĩ andũ ega andũ aitũ nĩ andũ arĩa arĩrĩ ndũgacokie kara harĩa warũmĩirwo koguo rora wega rora rĩu tũtigacoke ho. And for them he mũndũ wanyandĩkĩra haha njĩra atĩrĩrĩ atĩ it's been 8 years I am not able to move on. Nikiureka hau Ngai unafanya nini hapo ithe mũtiatiganire. That gentleman or that lady moved on. Yes. Na tiga gũtinda ũgĩtwĩra anga wekirwo anga kĩ you participated onawe ma nĩ mahĩtia ma andũ erĩ as long as mũthoni hiko nĩ cia andũ erĩ mũndũ aikarĩra gĩtĩ gĩkĩ akwĩra ekirwo ta mũrie twĩre ma ndũkahenia andũ aya na wewe ulifanya nini. Yes. Nigetha tũtiũtinda tũkĩambithia arũme na kwambithia atumia mũthoni hiko nĩ cia andũ erĩ. Yes. Rekei tũtige gũtinda tũkiuga anga ndekirwo atĩa na hĩndĩ ĩrĩa watu itua rĩa gũtigarĩ. Yes. Then wacha kabisa na tusonge bana watu itua rĩa gũthiĩ na mbere rĩ enda marriage is not for small girls and small boys. Yes. No ginyagio for grown up women and men. Arĩa mangĩhota kuohanĩra hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna. Arĩa mangĩhota kwendana, arĩa mangĩhota gũcompromise na gũcenjia lifestyle nĩgetha ma accommodate mũndũ ũcio ũngĩ. Na kĩu nĩkĩo tũtarona na kĩu nĩkĩo nani itarĩ nakĩo. Ndiarĩ na stamina ya gũtwist mũtũrĩre wakwa accommodate mũndũ ũcio ũngĩ. No selfishness. Onake we are so full of ourselves. Yes. Atĩ tũrenda rĩu tuoywo kamamu karĩa njĩtagwo like my mother akwire akĩnjĩta mami anjĩta mami mami kũhana atĩa rĩu ndĩrenda ahike njĩtwo nĩ mũthuri mami. Not practical. Not practical. In psychology nĩ tugaga atĩrĩrĩ mũthoni angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrahika rĩ na nĩ wonetio wendo nĩ baba wanyu mũno rĩ at times nĩ ũhikaga kwĩ mũthuri ũrenda ahane baba wanyu. Yes. Agacoka agathiĩ akamĩtugo ekaga kũhanana ekaga kũhiana ya Roja kĩhiko kĩu gĩathirĩra mũndũ na ũgũrũki wa Roja rĩu ũgũrũki top ũguo kĩhiko kĩu nona gĩgathirĩra hau. Yes. Hey, marriage is not for small girls and small boys. Yes. And to date na muthenya wa mũthĩ among andũ arĩa njemanagia nao tukaria nao ona arĩa ndĩrahinyĩrĩria ũkai mwĩke technical courses
nĩ nginya acio atumia nini those who are in early marriages acio me mĩaka 7 na gũcoka thĩ kanitha gaitũ nĩo metaga early marriages please uma nyũmba anga ndanatiga mũtu we ndume wethe anga ndanakuhe mbia cia sara what are you doing in the house muthuri ũrahinyĩrĩria mũtumia ikare nyũmba nĩgetha eke ate let them go and work semania ametha igũrũ igĩrĩra mũtu aigĩrĩre tũnyeni mũtũrĩre ũthiĩ na mbere na mũtirabatara ngari nene ona mũtirabatara nyũmba nene tondũ kũrĩa ũruo mũthĩ gũtingĩgiria mũkarĩa wega rũciũ na mũthoni tondu mathaa ndona tari guthira marathira if I don't greet these people njoke nguthomere kamuhari kamwe guguthuka very good otana mageithia ni wacokire guthoma yes kigeranio gitu ni tugirire kuria ndekire kigeranio de Royal Media graduated there gicoka thukuru gika psychology na ndaumire Royal Media itarikitie ndira graduate re thutha uyu ni njoya andu no maikie mbica ha matigakiuge ndi handu ndonirwo ngi graduate ndori ugo tondu wariri ni kuiguaga ni ndirenda kuigua haria ni twagire mbeca cia kuoya kigeranio yes but we finished very good na tugithie na mbere yes ithania wow Mheshimiwa, thank you so much asante yes Mheshimiwa Grace City nekujirite ndimugeithie thank you kairitu gakuria Murang'a kuria kanyanya-ini na njuria urenda ukeri mwera chorwa ni ithuĩ twethaga tunathikĩrĩria eterere thwo akĩrĩhĩndie na mwaka bunge ya MCA ndeterere karũgano ahagũrwo merĩ acoke atuĩke gavana Ndego Grace City ni murata wakwa muno yes Pastor Magida Noka onake anjĩrire ndĩmũgeithie mũno nĩ ohekire handũ Pastor Judy na Elijah Mira acio nĩ arata akwa mũno Elijah Mira is also my good friend oh yes hena Reverend John na Pastor Stella acio nĩ watungatĩri akwa nĩo manjiguithĩtie ndeto cia kĩrĩkanĩro nginya ngakinya harĩa kũrĩa Full Gospel Ruiru na andũ arĩa matathiaga kanitha matiũke kanitha itũ mwathani very good Bishop Muiruri wa kuria Holiness of Christ the Degwanda onake ageithike if I don't say hi again to my dad na gitio ndiye ngoinuka ko Mr. Wayaki honorable we salute you we love you so much my family my siblings aruti wira kuria Lawin at large na all the staffs and the students ndĩreciria nginye ngeithi hau tondũ nĩ ngwĩciragia ngeithi ajaji nĩ ndamũgeithĩria hau family-inĩ magaithia ajaji reke ngwĩre mũthoni hakinya ndo tũkahitha mũndũ ta bangi tondũ twĩ gũkũ naigua mũthoni nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ arenda kũ-introduce kũrĩa gwa fathaũ mũrira hau mbere mana nĩ ngagwĩta nĩ ngakora nĩ warĩ njorua ya kothi 30th of May 2024 nĩ niĩ ũyũ nga make sure nĩwona itata rĩa maithori tũgakena mũno no ũkĩgeithie nginya habi onake nĩ ageithĩke harĩa arĩ nĩ mũndũ wa magegania mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ mũndũ wokire agĩtũma njĩtĩkie in love and in marriage a lot of support yes a lot of support irahinga kanua muthikiriria muthoni anji kuigua wiru guku ni aranyira I'm like, excuse you. It's time for this. This is what happens. Muthoni na niguo twiranaga na my friends aria gacako gakwa ka girlfriends. Thĩinĩ wa kũrĩa bũrũri wa Isiraeli rĩ mũndũ etagwo Farao rĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ akinyire handũ akiuga rĩrĩ nĩ arenda kuherithia twana twa atumia Hebrews. Ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ kana gaka o rĩrĩ gaciarwo agĩtũma midwives kana gaciarwo guo gakahĩ mugakoraga nyina atana recover no now the Bible says that atumia Hebrew mari ahiũ mũno mamenyaga nĩ manyitwo nĩ ruo makehingira makagĩa ciana aria a midwives matana kinyari magakora ciana nĩ ciciarirwo this is my lesson today ati angikorwo hena kindu ukuite kioneki ukuite wacha ku expose tiga ku expose kioneki giaku reke midwives tondu aria oreciria ni midwives aguguteithia no makorwo matumitwo makunyarire marenda kumira exactly riu ri wetindikana na kioneki giaku ciara matana kinya
to ni makuraga tondu maya kuraga nigetha hindi ria magakinya mauge atiriri tigana na muthuri ucio tigana na mwanake ucio tiga marenda kumira kana. Very true. Matanakinya ri we ciara na ihenya nigetha midwives magikinya mathi macokie report. Say that again. Oh yeah, midwives matanakinya mathi macokie report. Muthoni ni muhiu aciaraga tutakinyite cioneki ciake itihingagiririo noguo niguo njui aria muratuthikiriria cioneki cianyu no inyu mungituma ihingiririo ni itige kuhingiririo ciaragai mbere tumia itunua tu twanyu nigetha muhote guciara na munyite ciana cianyu na muongithie. Wow, what a guest. Amazing. What a guest. Amazing. God bless you. Amen. Win Rose. Thank you. Mrs. Kuhithwo tabangi. Cheers. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu for 2 years. Unabuli kila mtu, hii county ndo huyo. Hii county ndo huyo. Unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Bara eno yake kana maundu maya maumanite na ritana ritu ria kuga deputy president uri ari weregathe wa Gachagua aheo gitio kiria kimwagiriire. Andu ayothe meguku ni tondu ni boletwo ni meguthamio no matire mathamio.